wetagwo Flozy John rurutagwo ihiga rĩa koine rwakinya wega thaa 10 ya hwaini riu hitukitie ndagika 36 agukurathikiriria ni session yaku nawe. How you doing? It's been a minute. Tutiregaine mwakongi ni mwaka mweru, maundu meru, mibango mieru, arata eru ari gatagati gatu maundu tungi tuingima ate tugukorwo tukinegereria mwikira munene matariki 1 January 2026. How you doing? Ino ni tafarira ya shwa anirikitie gucoka kindu gigwitwo o hakuhi ta mutugo ani tondu kwambiriria ha guthie na mbere. It's back to square one. Andi ngoretwo ndi sawa niwe ukoretwo hana atia amatuko maigana una tuteregaine no Ngai ni mwega ndirehoka ni akumenyereire ndirehoka ati ni ugite na ihinda riega we hamwe na family hii ni ugite ihinda riega we hamwe na arata ari gatagati ka maundu maria mundu wothe akoragwo ekireire muno no riu guo ni njitagwo Njuguna wa Irimo ndakugeithia hwaini mwega na 22989 Inoro KE Njuguna wa Irimo official ona nginyagia ha Instagram ha Inoro FM _official na ningi Facebook tu live hali ha Njuguna wa Irimo hapana tu live ha Inoro FM. But in the meantime you're welcome. Ariwo ndukuigua tugikunyita ogeni ndiramenya hari ora by the way githagi kingi agithagi kingi ya 11 nginya thirashara ni ngwe yathi mucigana una cia ngeithi cia mwaka mweru and I am a very sad man agwo tukwambiriria mwaka mweru na ni tondu thimu nyingi iria ndiratanyaga ndigana guciona ndiraciragia ni nguhurirwo ni mundu ta record mundu gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambi ndiraciragia hi ni nguhurirwo ni mundu gwitwo tigana gukioneka riu ndira guthomera ni gatagati kandu ndira tanyaga ati ni mekuhurira thimu matuko macio itarari kuo na matigana kuhurira ndiciragia mundu gwitwo Sharon mutoto wa mama ekuhurira thimu ajuria kwirwo ati anengere kanyamu kanyinyi mundu gwitwo Flozy ona kino ndira tanyite thimu yake mundu gwitwo Jora Muburu no ndira tanyite thimu yake no ndira tanyite thimu ma mundu gwitwo Joanshi acio the dia thomani ara matana hurira Mary Michael ndia mutanyaga ati ni ekuhurira. I am a very sad man ni tondu ugutire mundu ona murahurire ona kana mundu gwitwo Panel wa Inaina ona twarie ndeto cia ma university gatagati gatu maundu twa muhirigo ucio nginya mauro Manchester yani generally gwiciria mundu rahurire hindi no ya rutha no mundu gwitwo Waweru wa Umoja Serious ucio no ndironie thimu yake akinyendiriria ihinda riega hindi ya thiguku athaisa ndwa ingi aringira atanyire ni mekuhurira na of course ndiahurirwo ni Mama Danson ona kiajira ni hanjendithiria thiguku njega but gicunje kinene ma kia andu aria ndiratanyite ta mundu gwitwo Mugoka Njoro ucio ndiamutanyite twarie cia thubukia anjire kana mekwenda ngaruia thimu dana hurira. I am a very sad man ndire mundu onora njikeirie kindu agathi kwino andu matirari sawa ati atumirwo magana matatu tu ndire holiday ngima ya thiku 10 kugo ne kuga ati o muthenya ni thate ado ciringi magana matatu ni mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri ajira riu ri kianda mwatugeria ki yamwira gukuno kuongoeka mathina maingi ma thirikari iria irathana to njega arajira ni gwikurorera kanyamu ndi anyita thimu handu he network oguo ngimiinainagia ndatanyaga 4,000 ajigeria ajigeria 300 hadi akiuga kuheo ndi gukirorwo magego no ningi ndagithukia ndona 300 ndio na ndite wega 300 ndite wega ni gatu 10 ndio na ciringi 90 jeherie 5 yo ndimikire kabangu yo ni akuinuka ndigwo na 40 kuthirwo itumbi na gacugu ga 10
uhoro ucio tuike ati na wainekirira. I'm a very sad man mwaka uyu mweru, but all in all andu matina mohoti manene ma kimbeca. You could tell ni tondu andu ona amona me miago-ini ni haraguthithagio kigoco makarira. Ukamenya ni guvent andu gubunja turimu atia. Generally mundu amenyaga hindi andu matai na mbia. I could tell ona tari wira he handu turaunite iru nie na mundu itagwo Waiganjo. Waiganjo ni cairoko ya kuria kwambira nie na Waiganjo na Shiruka na Jerry ena ritwa retagwo Shiruka na Jerry kaundu guo na hikia kuria Karaji. Yatokanire na hikia Karaji bathia membogi nie ndirigite rugano taru. Ndona hiki magithie me mugwanja me hamwe. Aikarite ta haria mwena uria aikarite mwena uyu riu marokiraga makaina okwao aigitu mwena uyu nie haha uyu ni Waiganjo cairoko uria ni mundu gwitwo Shiro Jerry uguo we Shiro na Shiro mena mwendwa wake hau ndina no tikade ona ritwa rithu mwena uyu na wahikia Karaji me mwena uria ahiki mugwanja marainagira haria na tukoyanagira mboka muda happy new year agati turaki yumayumi uguo turayumayumi ona tigane Waiganjo rugamite na ni kiumbe ndi ari muinuki wa thainya arajandika mbe guthie. Ukiria uguo karibu sana. Riu tugucwacwa twi hamwe nginya cia handetha imwe hwaini githa giki ngi ni nguya thimu ciaku ajo ngeiri cigana na cia mwaka mweru na ngethire tugukorwo tukioya cigukorwo ikigeithia andu atatu tu. Acio ni andu atatu uguo ni kuga ongo niwe ukugeithia tata wanyu umwe na mamu wanyu na hihi baba wanyu wai angĩkorwo makĩrĩ kuo ogoti ũguo we ũgeithie mwendwa waku na aciari aku na aciari ake uge kwa mũhiano niĩ njĩtagwo Karanja ngũgeithia mwendwa wakwa Alice Jerry na ngeithie mamu wao na baba wao na mami witũ na baba witũ me kũrĩa gwĩtagwo Mũhoroni. As Rocio gakinya hau. In the meantime, thaa 10 hwainĩ rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44 thĩinĩ wa ndagĩka ici 44 ihĩtũkĩte nĩ kuga ndagĩka 16 nĩcio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwainĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka icio itigaire reke tũkũhutĩrie ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ cia Januari. Icio cithiagwo nĩ andũ arĩa maciũĩ, icio citithiagwo nĩ andũ arĩa manyoteire mũikaikanio, icio cithiagwo nĩ andũ arĩa megũcimenya wega, arĩa matekwenda hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũikaikanio nĩo makoragwo magĩthiĩ thabarĩ ciao kũrĩa gwĩtagwo Mombasa, magathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Malindi, angĩ magathura gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara, gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ marĩ riri marĩa maceragwo nĩ a Kenya locally. Thabarĩ ciaku nĩ igabangĩka na ibangĩtwo nĩ View Travel. View Travel ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ wona wathĩgĩrĩria kumagara kuma harĩa ũrĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo nyoteire gũthiĩ, kana nĩ Diani, kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mombasa Malindi, kana nĩ kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Masai Mara, ona kana hihi ũngĩthura gũtuĩkania kũrĩa gwĩtagwo Asavo. Ndũrĩ handũ na hamwe ũtabangĩirwo thabarĩ, ũgabangĩrwo bookings, ũgabangĩrwo transfers, ũgabangĩrwo guides, gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩigua nĩmo ũnyoteire, courtesy of View Travel. View Travel maragĩkwĩra ũhũre thimũ 0703 254 254 0703 254 254. Toguo wikara ucere website-inĩ ya viewtravel.com. Nĩ ũndũ wa package ingĩ nyingĩ, gatagatĩ wacio arĩ nginyagia iria ciĩtagwo lipa pole pole
na view travel, moments that matter, memories that last.
tigire mbere-inĩ Ngai tũiguĩre tha Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kanotuikania weru-ini Haria hothe wathie No nginya uigue mugambo wa Inoro FM Muikari wa Nakuru Na icigĩrĩra ciayo Uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Shua shua Kwendeka Gutiika Na gucanjamũra O kuria wathie Shua shua Yabatie gutora ndagĩrĩire gũkua nĩ kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia ngĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabainĩ Niho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ niho thĩna wakwa wothe wathirĩire Kĩndũ gĩothe kĩega nĩkĩrĩ thogora nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame mũndũ tarĩ wehia akĩambwo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ingiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharabainĩ niho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ niho thĩna wakwa wothe wathirĩire Endelea mugethi onire mehia make akĩũria mũhunjia ũhoro ingĩgĩteithĩka atĩa mũhunjia ũhoro akĩoya mũgethi akĩmuonereria mũtharabainĩ ikĩo-inĩ gitũ mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ niho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ niho thĩna wakwa wothe wathirĩire rĩu ndĩ mũgethi ũrorete kwao ndĩ na marũa marĩa
wanyubire ikĩro-inĩ gĩakwa ibeca-inĩ ciakwa nĩ mũtharabainĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire gĩkuũ kĩgwakuire nĩ gĩatũiganire ciana cia wĩtĩkio nĩtũtuĩtwagayio thamaki-inĩ wa ithe tũtirĩa gũcirithio na kana gũtuĩrwo nĩtwarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie ikĩro-inĩ gitũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ yothe naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire etagwo Muigai wa Njoroge ro rwĩtagwo mũtharabainĩ rwakinya ndeka igĩrĩ itigaire mbere ya thaa 11 cia hwainĩ gũkũ nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe amũkĩra ngatho nyingĩ ma nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa ino athini wa ndeka ici igĩrĩ itigarĩte Changamkia Chris nĩ tondũ rĩu nĩ tũrĩkĩtie kwarũka mwaka mwerũ maũndũ nĩ maingĩ ma marĩa marĩte mũhari mbere itũ mamwe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bithi mangĩ nĩ mĩbango ya mwaka mwerũ arĩ gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ ma tũrĩa ithuĩ tũhete mweke na by the way nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya mwaka mwerũ no tũtanakinya kũu guothe Changamkia Chris nĩ tondũ mwaka mwerũ rĩu nĩ twambĩrĩirie mĩbango itũ ya mwaka mwerũ ĩtũrorete igũrũ igana kwa igana mĩbango ĩno kũmĩkinyanĩria nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ ma nĩ tondũ ta mwaka ũcio twanina maũndũ maingĩ mararĩ na star ya kuga nĩ carry forward tũramakua maragwo mwaka ũyũ rĩu mwaka ũyũ nĩ tũkĩrĩ na mweke wa kũmategithia handũ tuone kana no tũgomane na mbeca kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Chris ciringi mirioni 1.5 to mũthĩ nĩ ikũheanĩtwo ciringi mirioni 3 cio nĩ iria kũheanwo 10,000 20,000 50,000 300,000 ciringi mirioni 1.5 3 million ciothe nĩ cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Chris cokia ciũria hũthũma star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciũria hũthũma ũtugwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia kuma gwa Changamkia Chris ũrĩ hũra star 236 star 2 hash ũcokie kĩũria kĩmwe kana ciũria igĩrĩ na wĩke ũguo wĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene ma nĩ wega ngwĩre atĩ gĩũthi gĩa Changamkia Chris kĩrũgamĩrĩrwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000297 Changamkia Chris no utigire ati mbeca iria wamurite cirĩ cia kũhingia ibata rĩgiĩ bithi mbeca iria wamurite cirĩ cia ibata rĩa mahũthĩro ma nyũmba ta irio ndũkae gũtuĩka atĩ nĩcio gũkorwo ũkĩgeria nacio mũnyaka nĩ tondũ kũhotana ti kwĩrĩre kũhotana ti kwa o mũhaka ati kwĩranĩre atĩ no o mũhaka ũhotani nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũthake na wĩigĩrĩrĩki rĩu thaa 11 nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũigue matemo tũcokereria tũthiĩ na mbere na gũcoacũa 0722 200 720 nĩ njĩtagwo Njũgũna Hawa Irimũ rĩu nĩ thaa 11 good evening
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matamo ma mohoro. Mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 makiria ma mĩcigana ria ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩragũmĩirwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao na njĩra ya kwĩruta muoyo, na gatagatĩ ka andũ acio 142 nĩ arũme kũrĩa namba ya atumia arĩa merutĩte muoyo mwaka-inĩ ũcio kaunti-inĩ ĩyo ĩrarũgamĩire atumia 20 na namba ĩyo ya arũme arĩa merutĩte muoyo nĩyonanĩtie mathĩna marĩa arũme makoretwo matitikĩte mũtũrĩre-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra aingĩ ao gũkorwo na mathĩna ma kĩmeciria. Mwandĩki witũ Theuri Wambogo arĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ thĩna ũcio. Mũndũrũme akoragwo arĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri, kĩbarũa kĩrĩa kĩambagĩrĩria oro mũciĩ, no rĩrĩa kwagĩa na mathĩna thĩinĩ wa mĩciĩ, kĩbarũa kĩrĩa mũndũrũme akoragwo ehokeirwo gĩkaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũrũme thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri akĩonekana kũhatĩrĩrĩka na ũigĩrĩrĩki wake, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ kwĩruta muoyo. Koguo angĩkinya mũico we ona ndetagĩrĩra, mũtumia nĩ augaga nĩ ngũrora we onaga nĩ akinya mũico akona eyũrage, na kaingĩ angĩkorwo arathĩnio nĩ mũtumia augaga kaba ndĩmweherere, angĩkorwo arathĩnio nĩ aciari augaga kaba ndĩmeherere. Koguo arũme me weakness matiombirwo ta atumia. Mwaka mũhetũku wa 2025 arũme makĩria ya 90 makĩruta muoyo, gũkũ namba ya atumia ĩkĩrũgamĩra makĩria ya 30. Wale wengi ambao wanajitoa uhai zaidi ni kati ya umri wa miaka 45 hadi umri wa miaka 65. Kuruta muoyo rĩu gĩkĩ gĩkĩro nĩ kĩaneneha na nĩ kĩrabatara mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno eyũrie amake. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya gĩtongoria na ciĩko ici gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũkũrũ-inĩ na ciĩko 19 na 18 irũmanĩrĩire. Thĩna mũnene wa arũme ũkĩoneka kumana na wagi wa mbeca makĩria kũrũgamĩrĩra mabataro mao. Arũme nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ atumia tondũ marahinywo o kahora. Mũndũrũme athiĩ aimĩra taũni agagũcoka na kĩndũ, hwaĩ-inĩ ũcio mũndũrũme nĩ arauga ndaheagwo kĩndũ, no rĩrĩa ena kĩndũ nĩ etagwo dadi na baba. Atumia nĩ manyitirwo kaũndũ kangĩ nĩ thirikari na mũndũrũme agakorwo nĩ ateanĩrio, atĩ ona mũndũrũme angĩthiĩ cira wake nĩ ũteanagĩrio mũno tondũ mũndũrũme akorwo ahinyĩrĩirio handũ horo hothe. Rĩu mũndũrũme akona no wega no ekire atĩa, no eitire. Nĩ kumana na ciĩko ici kanitha ũiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kwambĩrĩria ciikaro cia kwaranĩria na arũme nĩguo kũmahotithia kwĩitũrũra, kuona aingĩ makiraga na mathĩna mao. Ũyũ nĩ Bishop wa Njohi wa kanitha wa New Life. Na message nĩ hũthũ, athuri aingĩ marathira nĩ kwaga kwaria. Message itũ nĩ ĩmwe, tũtigũkira rĩngĩ. Na nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia arũme gũthiĩ na mbere na kwĩruta muoyo, arũme makĩũrio kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩyaria nĩguo makahota gũteithĩkaga. Metĩkĩre o mũndũ anyite itemi hake na tuge gũtirĩ mũndũrũme ũngĩ ũkwĩgera ngero, na mũthuri ona kagĩkira nĩ arĩrio, akinya mũciĩ oneka tauma nja hwaĩ-inĩ nĩ aumwo thutha orio nĩkĩ. Ona kuma tene gwatuĩka mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩbeti. Koguo mũndũ mũnene hingo ciothe wathani wake rĩrĩa wakorwo ena kĩndũ enyitĩire, ũcio nĩ ũthuguo thamaki wake na nĩ ongo yake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri Wambogo. Andũ aingĩ nĩ marĩanagia irio nyingĩ na cia mĩthemba ĩtiganĩte mahinda-inĩ ta maya ma mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũmarehera mathĩna ma mwĩrĩ. Na Ndagĩtarĩ Chris Wambui augĩte dalili cia mbere cia mũndũ ũrĩte irio gũkĩra gĩthimi nĩ kũimba nda, kũhũna makĩria o ũndũ ũmwe na kũhũma nĩ ũndũ wa rwambo rwa nda, kwĩgatha, gũthebea hamwe na kumĩrwo nĩ kĩoro gatagatĩ ka mathĩna mangĩ.
Njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma HealthLink. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire irio makĩria nĩ ũkorwo nĩ ũranotice kana nĩ wonete ndariri ta ici. Ndariri ya mbere nĩ gũkorwo wĩna kũhũhita kana kũimba nda mũno, ũgakorwo rĩmwe rĩrĩa nda ĩhũhitĩte nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, nĩ ũraigua gĩthũri gĩaku gĩkĩritũ, nginya ũgakorwo ũkĩhũma. Oho ũgakorwo ũkĩigua tũkwenda gũtahĩka na angĩ gũkorwo magĩtahĩka. Oho no ũkorwo na thĩna wa kũigua nda yaku terenda gũtura, na oho no ũkorwo na challenge cia gũkorwo rĩrĩa ũrathiĩ kĩoro nĩ ũrakorwo na gũcererwo nĩ gũthiĩ kĩoro, ũgathiĩ kĩoro kĩna rũrenda, ũgathiĩ kĩoro kĩũmũ, na oho no ũkorwo rĩrĩa ũrathiĩ kĩoro kĩu mostly nĩ ũrapass gas, kahingo ciothe nĩ ũrakorwo ũgĩpass gas. Na ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩ-overfeed na ũgakorwo ũkĩrĩa irio ngũrani, no ũkorwo na thĩna wa horo wa gũthebea, kũrũngũrĩrwo. Amanoguo ndagĩtarĩ Chris augĩte mũndũ angĩrĩania irio nyingĩ kwa ihinda iraya noguo mathĩna ma mwĩrĩ mathiaga na mbere na kuongerereka, kũrĩ ona andũ amwe mekoraga makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma cukari, kuongerera ũritũ hamwe na ironda cia nda. Ũkĩrĩguo nĩ ũrĩtie andũ arĩa marĩ na mathĩna ta macio methe motungata ma ũrigitani nĩguo matikae gwĩkora ũgwati-inĩ makĩria. Na ũngĩkorwo nĩ ũrakoretwo na season njega atĩ korwo nĩ ũrarĩire irio makĩria ma mweri ũmwe, no ũkorwo ũkĩona ũrongereire weight makĩria, no ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ still ya kũgĩa thĩna wa diabetes type 2. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire irio cina maguta maingĩ, njohi mũno, still no ũkĩgĩa thĩna wa gastritis, ũcio no ũhoro wa kũroruha nda. Ũngĩkorwo nĩ ũranyuire makĩria ũgakora kĩoro gĩaku nĩ kĩrakorwo kĩ dark in color, gĩgakorwo kĩhana katena brand stain, kaukorwo kĩna kĩhera kĩũru, na still no ũkorwo ũkĩ-affect the colon muscles yaku, ũguo ũgakorwo na thĩna twĩta gastroparesis, ũguo nĩ gũkorwo gĩ-strain gũthiĩ kĩoro kana kũũmĩrwo kĩoro. Ngakwendithĩria mwaka mwerũ wa 2026, mwaka wa irathimo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. No one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice represented, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from in Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tugicua love you kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua mugambo wa murimi. Matho maya magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari ndungi kahwa kangiriho kuma 150 evariti menywa mai ne kwimunyenke munyati mundu tangenda kulema kahwa. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruciini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita. Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita. No haya Eterona Jesu no ajetenere quiero na moko na jera Namoko Wehe nyage tomini ene jowe Jeso akwano ajeterele Ahuro kie madena mode made Na aje yawe motoya Wehe nyage tomini ene jowe Jeso akwano ajeterele Ahuro kie madena mode made Na aje yawe motoya Jesu
is a pain in the apps. My files are in this app. My chat's Shua in this shua, app. Projects in that app. guteka, na gucanjamura, o kuria wathi. Shua shua. Are you ready? Kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Shangwe kwa ayatagwa Dr. Sarah K megwetaniro na bandi nenema itagwo Sacha Team aruruta gacubiri muri andu mararuta pale Kilele arugikinya dakika 19 thutha wa 11 cia hwaine. Good evening, karibu sana agiki ni githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa twi hamwe riu agiki githaa ni nguoya thimu ciaku cigana ona cia ngeithi cia mwaka mweru na ne ngukuria niki kiragiragia uhurire matuku maria itarari kuo tondia mumisite muno ne ngukuria kari atia kurathire niki kiragiragia riu ngamberia mutambo ona tukiarangia igire ithatu cia bururi cia county na macio mothe magithie na mbere riu thaa 11 ina dakika 20. Muthenya wa ira ni tuona maundu maingi muno muthenya wa ira mwaka ucio urathirire ni tuona maundu maingi muno andu makirugia mwaka na njira ngurani. Amwe mararugagiria kundu mari miago-ini, angi makarugiria kundu me ithomo-ini, angi makarugiria micii, angi mararinja matingireka tukome ni kuhura nduthuki. Andu maraina fashion ngurani cia kurugia mwaka. But what drew my attention ni andu mararugagia mwaka me thiini wa nyumba cia ihoero different kundu ngurani angi mageka video, makoya video magitanira crusade cia kwao, angi crossover magacietanira na video na posters na what have you. Na ni hari hamwe tu ndiracokire guthie match later ihutitie ta kindu muda wa thaa thita uguo na kanyamu wakwi thaa thita na ta nuthu uguo ndirathie handu hamwe ndirakora andu acio mari thiini wa ihoya thiini wa ihoya ria gutitimuka. Ihoya ria gutitimuka ni kuga ati ni kuhoya hatari gutithia. Kiu nikio kindu kiria ndireroragira thutha wa mwaka kuruga. Riu ni kuhoera mwaka, gubangira mwaka, prosperity, breakthrough, akadui maundu maingi. But mundu uria urahunjagiria andu aria haria ndirathire itegugitinda ngikihaingira uriku-ini ma ni arameraga ati this is your year of breakthrough. Uyu ni mwaka waku wa guturikia kumukania. This is your year of prosperity. This is your year of this is your year of that.
maundu maingĩ maingĩ mararĩtwo mũhari, and it drew my attention nĩ tondũ andũ acio nĩ maretĩkĩrire na magakũngũĩra mũno merwo this your year of prosperity. Gemina andũ hiyo na atĩa this your year of but I thought about it much later. Rĩu ngĩtua kũinũka andĩ hathi ngĩhũragia atĩrĩrĩ, talking of breakthrough, talking of prosperity, talking of riches, talking of wealth and good health, ndĩga atĩrĩrĩ ũrĩa tũrekaga maũndũ mwaka ũcio ũrathirire at a very personal level. Ta rĩu niĩ mwene maũndũ marĩa ndĩrekaga mwaka ũcio ũrathirire ndamakua ndamakari forward njũkĩra mũrĩ mwaka ũyũ mwerũ rĩ, results no cituĩke ngũrani. Is there a possibility atĩ no ngorwo atĩ this last year nĩ ndĩhatindaga mĩago-inĩ, be it mĩago-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo inyuo, mĩago-inĩ ya whichever mwago o ũrĩa wothe ũngĩkorwo arĩguo ũra consume mbeca no ningĩ ndũrahota gũcithondeka. Would I expect something different nĩ tondũ mwaka nĩ wacenjia? Well, mwaka gũcenjia nĩ atĩa to begin with, because tũtige twahota kũdigest wega mwaka kuma 2025 gũthiĩ 2026 nĩ atĩa. Nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrĩa gĩtagwo revolution na nĩ harĩ kĩrĩa gĩtagwo rotation, kĩrĩa tarĩ ithuĩ tũgĩaga nakĩo tũkauma ũmũthĩ tũgathiĩ rũciũ rĩ, ĩyo nĩ rotation, nĩ ithiũrũrũka rĩ. Okay, na nganĩ ngũraihĩrĩria makĩria harĩ ũhoro rĩ. However, reke tu nyambe ngũtware na kũu rotation revolution. Rotation rĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩu gĩikarĩire handũ hamwe na nĩ kĩrabĩrĩrĩka ta mbira, ũrĩa mbira iria cihũragwo gwitũ tũciĩtaga kwanyu mũciĩtaga atĩa Gordon? Mũciĩtaga atĩa iria cihũragwo ũguo na gĩboko ũguo ya kamũtĩ gacũhio ũguo, mũciĩtaga ũũ kamũtĩ ciĩtaga no gũcihũra nacimenya oh exactly, kau niko karitwa karĩa ngwethaga. Mbirũri ĩyo ũrĩa ĩgũthagwo ĩgathiũrũrũka ĩbĩrĩrĩkĩte rĩ, kũu nĩ kũrotĩti, kũu nĩ gũthiũrũrũka handũ hamwe, gũthiũrũrũka handũ hamwe. That is what happens kũrĩ thĩ, nĩguo gũkagĩa mũthenya gũkagĩa ũtukũ. Riũa rĩrũgamĩte o handũ hamwe na yothe o ũrĩa ĩrathiũrũka nĩ ta kũmũrĩka mbirũri ĩrathiũrũka. Well, thĩ ndĩgĩthiũrũka na speed ta ĩyo, however no ĩkoragwo ĩgĩthiũrũrũka nayo. Ũmemũrĩke mbirũri ũguo na gatoci, he gatoci kangĩ kamũrĩkaga ũguo ta gapointa karĩa kamũrĩkaga ũguo bodi, gapointa kahana ũguo, ũmemũrĩke ũguo. Rĩu nĩ riũa na he thĩ rĩ nĩyo mbirũri nĩyo ĩrathiũrũrũka, so riũa rĩrũgamĩte o handũ hamwe. Ĩyo nĩ rotation ya mũthenya na ũtukũ, nĩ rũcinĩ nĩ hwaĩ-inĩ, nĩ ũtukũ na nĩ mũthenya. That is it. Haya, revolution nĩ gũthiũrũrũka, nĩ ithiũrũrũka rĩa kuma haha ta ihenya rĩrĩa rĩthiagwo rĩa 400 meters kuma harĩa mwambĩrĩirie mũthiũrũrũke rapu ĩmwe kĩharo mũcokio harĩa mũraumĩte. That is what happens hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũracenjia kuma mwaka ũmwe gũthiĩ mwaka ũngĩ, atĩ thĩ harĩa yarĩ nĩ yacoka ho track-inĩ. Track rĩu nĩyo axis, rĩu nĩko gabara karĩa ĩrathiĩ gathiũrũrũke gacoka hau. That is what happens. Essentially nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũthenya ũkorwo wĩ mwaka mwerũ, nĩ tondũ at some point last year to mũthĩ rĩ harĩa thĩ ĩrũngiĩ rĩ noho yarũngiĩ, ningĩ rũciũ gwakĩa rĩ gũkoya thongathongethiĩ ta harĩa yarĩ last year. Ũguo nĩguo gũthiaga gũgĩcokera. Nĩ kuga atĩ there is always a new year every day. O mũthenya nĩ mũthenya mwerũ, nĩ mwaka mwerũ. Only that nĩ twĩ na wĩiguithanio wa atĩrĩrĩ, on this date nĩguo tũmakĩire 31st December, hau nĩho axis tũmĩcorete karaini, tũkauga haha nĩho tũrĩambagĩrĩria. Koguo tũgathiũrũrũka twacoka haha rĩngĩ tũga celebrate, tũgokĩra tũkaina tũkiugaga breakthrough na what have you. But ogo tũgwĩka maũndũ ũrĩa tũramekaga mwaka ũcio ũngĩ rĩ, do we stand a chance ya kũgĩa na breakthrough, ya kũgĩa na riches, ya kũgĩa na good health na maũndũ mau mangĩ maingĩ marĩa twenda ithuĩ kwara raini? Of course not.
tutire, we don't stand a chance whatsoever. Niki ni tondu no twambire tugarurire uria ithuĩ turekaga maundu maria mothe turekaga moru magutuhũmithia na kutunogithia na gutunyua na gutuhinyiriria, no mwaka tushed tumaite ta ngothi. It doesn't matter tondu he mundu mwendereroreire uguo ekomithitie ati ni gwitikia akiriraga. Well, it is okay. Tondu ndungikira mundu ndakarire, tondu ndarakirira maithori ma mundu ungi ariro make, but I thought about it. Ndoiga atirire uguo jikarite riu jikarite uguo twaikaite mufomu-ini. Riu ni ndeta ha hena andu uguo acio ndiramamenyaga amwe agatia riu hindi twainie na baba na etagwo atia kau ndiui, no ndimona makirumanira na kada etagwo baba. Baba etagwo Njenga, niĩ na baba na riu kamundu kau turari andu atatu riu twathi kuu kanitha iyo twathire riu nio turerora. Riu ni ndiambia kumerorera, my attention ndirari kuri a baba ta andu acio marainaga makiriraga makihoyaga magikomaga thi thimiti-ini na ngacibu no kona mundu ucio oma ni hari andu ni kurathuthuaga uguo hanini, so tracks uguo cia kuria guothe andu marathi kana ni kanitha kana ni kuri tracks uguo hari mifomu itariri ru gatagate ka ruino na ruino hau gatagate kabarari, of course ni karagithie gagisteinagwo ni maguru ma andu andu acio magakoma magetikia hau. I thought about it atiriri, what is the essence? Riu retikia ki if you are doing things as you are doing them irari tuge kwa riu twari ndeto cia ira, of course ni mwaka ungi turari horo wagu agikorwo mwaka uyu mweru ugikori urekaga mwaka ucio ngiri tatiga gwitikia ona gwitemenga, it will change nothing. Well, tarau nie ngai uria nie hoyaga nie ndionaga ta ngithie nditikie hariwe, he would laugh at me. Agi expect atiriri thie hariwe ndimwire baba ni urakiririkana ndirakwirite horo wa gathire karia ka mbeca cigana ona ni urakiririkana wega ta wega ati ni ndiakuhete rugano rwa twana na ni ndiakwirite horo wigie ifatarire kana ifatariria, na of course ni ukiwi wega ta wega ati naho haha ni hatite na njira no kana na njira ino. We would really agree na mwathani ati ni ndirenda no ni ngumuria, but I would not try to gwitikiania kwihakania giko gwithithania kugia tiri uthiu, but I'm doing the same things that I was doing hindi ria na ndirago magiro ni mathina ona ongirira woe maguru iguru woe ngongo iguru wagi uguo uthie na matu uguo ugathie na gutu uguo doing things the way you are doing them. Riu mwaka uyu mweru it means absolutely nothing. Witikianirie na ki na ndoro eriku ugurikia gwitikia ugure thabuni witikie wiguithanie urire wihure maruta makanyurukaga na maithori na imira na andu. But if you are doing things as you are doing them, gutekumakania kana uhoire kana uhoire kana witikire kana ndutikire, ongorore ka maundu na njira ria tagiriire ukihoka ati riu niwetikia riu ni kuna ngurani no wike maundu macio. Please gura thabuni, gura tu thabuni uthie withambe no thambie nguo icio kwiguithanagia nacio ukiriragira Jehova ukiugaga ati eroi na basama kidhani gani ati na masama kidhani agadu. Well, no uge o uria wothe ungiuga, you would say anything. You would say anything. Tauhe muthuri murata wako witagwo Julius Kaverere na ni ajira to maundu turia we arauga atiriri nao among my new year resolutions is to quit. One, akajira giki. Two, akajira giki kingi agacoka kaongere akajuria atiriri, what are your resolutions? That is it.
no mwaka ugie na resolutions jeru cia tiriri, I was spending money in this way which was not right, now I have to spend in this other way which is right. Otherwise kuhoya, gwitikiania, kwigurukia, kuruga uguthe ciringi na matu, and you still do what you are doing, baby girl, baby boy, you are lost. Na thabuni in any case ukuyongerera minoga na minoga one ya gwitikia na 2 minoga ya kuhura nguo ni kavongiaga. Muthuri witagwo Julius Kaverere ageithike muno, akoragwo kuria gwitagwo UK kana agicokereirie guku bururi-ini, ageithike muno mundu gwitagwo Julius Kaverere na kuma kuria gwitagwo Metumi ni anjira ati these are my new year resolutions and they are fantastic. Agihiti uguo akinyaniria macio, then that is it. Mundu gwitwo Mugoka Njoro ona akiageithike muno ajira ati next year ni ko opt out hado akagwate akreditagwo ona mundu gwitwo Joanshi Kegwa na ke resolution ciake cigiritaine na stickers. Of course we don't have a choice unless we change ule turekaga maundu ira as of yesterday. Unless we change, then wetikia kuhoya kumaimira na ruta na maundu maria mangi mothe, it means absolutely nothing unless we change. It's a new year with new goals. Ariu tena ndagika 34 ihitukite thutha wa thaa 11 cia hwaini. Kenya ndigane na icio ngutware mwe kwa mwe nginya kuria thiini wa university wetagwo Gretsa University. Hani tondu hatari nganja hindi ciothe muciari hindi ria arukithia kana gake thamari ya githomo akoragwo agitanya ngoro-ini yake uriku-ini wa ngoro yake akoragwo ari ati kana gaka karikia pre primary gathie primary post primary gacoke gathie nginya tertiary level. Iyo riu nirio rikoragwo ri ihoya na itanya ria muciari o wothe, na nikio University wa Gretsa University riu rakwira ati ni urikitie kwamukira chata ya wanga. Uguo ni kuga ati ni kwamukira ugomanu wa gwitikirika guku bururi-ini ona nginyagia kuraya ta university wa guku Kenya. Muciari no wende mwana waku agithome githomo gia computer science, warimu yo itawa education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies, ona kana hi githomo kingi o giothe mwana uyu waku mutware kuria gwitagwo Gretsa University iria koragwo kuria Thika. Kuo mwana waku guthomithio githomo agia ikiro ciekũranĩire githomo muthemba ũmwe na muthemba ũngĩ, o ati mwana ucio waku rucio rwake ni rũgũtuĩka rucio ruthaka. Itathikiriria ndeto njega we muciari, ndeto njega ni iriku ni ati we wita muciari wathie thiini wa University wa Gretsa University watwara mwana waku kuo ni mugiaga na wiguithanio na thukuru mukerana atiriri mbeca cia mwana uyu cia bithi cirihagwo uguo ni kuga ati ni flexible payment. Ati at this time ndikoragwo na mbeca ni tondu ririo ngoragwo ngika maundu maya mangi. At this time ni ngoragwo na mbeca, for this reason egukorwo agithoma ihinda riri itari mbeca ona riria ngukorwo na mbeca. Mukage na wiguano wa muhirigo ucio na University wa Gretsa University. Mwana ucio waku angikorwo ni ari na C+ guthie na iguru eguthomera githomo gikiro kia degree, angikorwo na C plain ona kana C- eguthomera diploma. Mwana ucio waku angikorwo na D+ ona kana D plain murutwo ucio waku eguthomera certificate. Ni gukiri na ikiro ingi cia artisan iria cikiri ku rungu rwa kindu gigwitwo D plain. Muciari ni wega ngikwire ati ucenjanie miario na Gretsa University ni tondu ni manyoteire maguthomithiria mwana waku, na toguo wika gutigirira ati mwana ucio waku ni aramukira githomo gia gikiro kia iguru. Hura thimu kuria Gretsa University we muciari ona kana we murutwo. Muciari kana murutwo hura thimu kuria gwitagwo Gretsa University. University ucio we haria Thika, ugituruma guo Thika mundu ni wona hau kibao kinene kirakwira welcome to Gretsa University, ukono hau ugituruma Thika. Koguo ti handu hakiri kiriga Gretsa University.
hura thimo kwa Greater University kuhitukira 0711 94 90 06 0711 94 90 06 0711 94 90 06 kana 0711 94 90 02 0711 94 90 02. Weya bana ayo yotio aundehia muno namba ya kule kwa Greater University nego micokera ringi rimwe 0711 no namba imwe ndona haria uhoro wakwo na lead ya ikori ndakiuma rutha of course au ndio gukingiriria namba ya Greater University no imwe 0711 94 90 06 0711 0711 94 90 06 0711 94 90 06. A Greater University, quality education for the real world. Greater University, a quality education for the real world. Aliwi 11 hetuketie dakika 38 0722 200 720 0735 989 989. Adu atatu. Hello. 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 Acha ni wena. Okay, ya dimo ni kwa liyete kwa ragia. 0722 200 720 0735 989 989. Hello. Jogo na irimu. No agaithika mundu gwitwo Pano Wainaina. Pano Wainaina na uru. Negua. Rani dikira gukirere. Wa mbere ndacokia ngatho ni gukuigua uri oho. Ndio kuo wega. Jogo ne turete na thayo fira tugacokeria Ngai ngatho. Happy New Year. Happy New Year to you too. Riu ri. Andu ni atatu. Igambire na mai mamwe kuria kirere wira etagwa muthoni wa Ujiri. Nake patron James Murithi wa Kang'ara ri. One kinya maina wa maguru ri. Matigiuke tumaigue. One hu. Thank you. Asante sana. Acio ni majenzi. Acio ni andu marahota guthikiriria ta uria twarikanira. Ni andu ega. No teterera oro hau. Eterera hau no ukumaigue. Eterera hau. Ni nguikara ngikwiraga. Hello. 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 Ano agaithika munene. Ni kwa muno. Nani ndi na uru? Leo ndi gabe kimugenie. Witagwa u? Kamau. Kamau koragwo ku? Kajia ndona no witire kuria heo kwa baba jao. Ni uhoro munene atia? Ngiye na baita wega. Ni ndakena muno mundu gwitwo Kama. Niki wikaga kuria ukabini? Uko de foodi. Wakaga ki? Wakaga nyumba okay. Kari horo kunene hatia? Horo munene. Riu mwaka uyu mweru Ngai agikurathime wira wagire. Thank you muno mundu witu Kama. Ucio ni Kama na kuma kuria gwitagwo heho no ekuria ukabini auga ni mwaki wa nyumba. Iyo namba irahurwo ikaingira ni ya 0722 200 720. Jambo. Hello. Jambo. Hello. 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 Like mina mwena dakika 41. Hello. Hello. Jona. Kuhana atia munene? Kora muno. Nani ndi na uru? Jota John Shiki wa Deveka. Atiriri Joani. Kariki tarahuragira nani ndi atanyaga rimu cianyu muno. Utrale kanya no musara graigirete. Ana igira thaici. Aya. Okay. Iyo ndike tona cia kuhura. Mwathani ni akinenehe. Etiguo. Riu ri
no na namba-inĩ o iria yakwa ũngĩnjĩkĩrĩra kanyamũ kanyinyi gwakĩrwo eterera ndete tũngĩrenga thimũ ĩno one ũ ũconfirm rĩu ngĩthiri my mom Jane yangu kĩgweka nunga one hũ twana twakwa tarajue na tara one hũ na ũgĩe na mwaka mwerũ mwega nawe ũgĩe na mwaka mwerũ mwega Joan. Thank you. Ona ũcio no majenzi ũcio no majenzi acio nĩo mararũmĩrĩra ũrĩa kũrĩ na nĩo tũrehokera bũrũri matukũ maroka. Jambo hello mwega mũno mwega hello ndĩrakũigua tugona ndahũra rĩa mbere na ingĩra kaĩ bahati atia na mũnyaka mũnene ma kũndũ gwĩtagwo Njohi Kĩbĩbĩri Kĩbĩbĩri wa Njohi mũthuri mũkũrũ wa ritaya aya okay ũrekaga atĩa na hau kabere ndarĩ mũnene gwa thamaki aya gwa thamaki kamenyera ndigwĩtĩkagia nĩ aingĩra kuo rĩngĩ eko karwĩmbo rĩ kũndũ gũkũ nĩ egũka no arĩũka kũracũria tondũ rĩu mahinda maya nĩ gũkiuna na tũraunana nĩgetha maũndũ mothe matuĩke nĩ magĩrĩra gĩagĩkena mũno mwaka mwerũ niĩ nĩ niĩ ndakena makĩria geithie rĩu rĩ geithia andũ a kũrĩa wa Njohi nĩ ngĩgeithie mũrata wakwa wĩtagwo Kibe ũngĩ wĩtagwo Mĩcuki na ũngĩ na acio angĩ marariganĩra andũ acio nĩ mageithĩke na ũgĩe na mahinda mega wagĩrĩrwo nĩ mwaka. Asante. Ũcio arĩ mũnene kũrĩa gwa thamaki nĩ ingĩamũhonji kidogo ndeto cia fingerlings gwĩ tũthamaki tũngĩ tũni mũndũ endagĩrio na kanyore tũni ũgathiĩ ũgatũhororera ndemu-inĩ ingĩamũhonga ici ndagucia ihinda. Jambo hello wakwaria tia mũthuri gũtirĩ na ũru mũndũ witũ atĩ wĩ kũ mũnene thimũ yaku anga nĩratuĩka tũratirĩrĩ mũthuri ũkaĩrwo hatu na litro John okay nĩguo atĩa arĩ oku arĩ o rĩrĩ Jamba mũthuri rĩakwĩra atĩrĩrĩ arĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rware no ngegũka mathaa mangĩ one hũ gĩa na ihinda rĩega mũndũ witũ na tũtinahota kũiguana wega na mũthuri ũcio no ndakĩrĩ ũndũ agĩrĩrwo na ihinda mwaka nĩ ũngĩ ũyũ. Jambo mũthuri wĩ mwega ndirĩ na ũru Sami wĩna nĩ David wa mbere nyambe ngwĩre happy new year. Happy new year to you too Sam. Nĩ ũhoro wa manake ũguo getwo Samu wa Samteki kuma hamwe na wa Naikuru Pipeline one hũ niĩ reke nyambie nawe ndageithĩka mũno ma njoke mũthuri wĩtagwo Maina wa Magũrũ macambĩki mothe maiganĩ ũcio acio guothe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo protocol ya ũmũthĩ. Asante. Ũcio etagwo Sami wa Samtech ndeto ciake ndiaragia ngĩhũyũkaga ena handũ twatũnganire kũrĩa Naikuru akĩnjĩra atĩ thiĩ njikare o hau atĩ mawĩita megũka makĩinaga kaũndũ wĩita ciroka ikĩinaga na tũbatawa tũhana barubu iria cietagwo atĩa icio ikarĩtwo barubu icio cietagwo fluorescent atĩ wĩita ciroka ciokaga akĩnja ikara hau wone wĩita igũka igĩkũinagĩra ũrĩa kuona ũgemu wenda gũkwĩra Sami macokire kũhũranĩra na MCA ũcio etagwo macomokire ngĩona MCA ũrĩa ngũrorete igũrũ ena pro box. Jambo nĩwageithĩka wa kamano witũ
Gai, mwana hitoko anate amatuko maige. Riu wa mbere gukumisi. Happy New Year. Happy New Year. Ndakena kwanja rĩrĩa hingũrĩire hau ndahingũrĩra Facebook ndakona ndakena ndakwĩra goko igũrũ ndiĩ kana nĩwonire atĩ nĩnyonire kũu nĩnguonire kũu mũtambo-inĩ ndwaire goko igũrũ no ta kĩreke nyambe ngwĩre wa mbere ngũmicĩte ngarigithia rĩu marĩ narĩ korwo nĩ ũranjanjithia wakĩmenyire gũkũ gwitũ we na nĩ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wama na rĩu ngĩrokire ndũngĩragire kũnyua iria ngwĩiria hihi nawe ona tũngĩaga kũrĩa indo ingĩ tũnyue mũndũ gĩkombe kĩa iria we no kuĩre andũ mũndũ agũthe gĩkombe kuĩre cirũkaria waithimũkaria one hũ rĩu rĩ rũtha nĩ nguoya rũngĩ na rĩu ngondĩ wa gũtuĩkania kũu matũũra ma Mũrang'a wanja ũgoka gũkũ ũgere gũkũ gwakwa njoke ngũtware kwa Panuelo na ngoka specifically ona Panuelo ndikĩenda kũmuona nĩ kakahũrĩra thimũ nĩgete ndĩkere wĩ gũkũ nĩ ũyũ ona kaba wĩte mamu wao nĩ gekũneo ndũma karehe nĩ gagagĩũka nĩgegũkĩneo kĩondo kĩa ndũma rĩu rekenderie patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara COGW nĩguo ndĩgĩcoke ndĩkĩgeithie Maina wa Magũrũ harĩa arĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ ũmwĩrage mũndũrũme nĩ kwĩkĩra hinya ũguo nĩguo Nyana mwagia njogo ndagakĩrigane nĩndĩmendete kinya njũgũ na areco na mũgwa thingani ndonye ndĩkĩrĩ mũkũndie Jensi no nginya nyongerere andũ erĩ wewe mũkũrũ ndũngĩgĩtiga andũ tamarĩkĩtie na gũkũ nĩ ithuĩ tũranyitĩrĩra ceceni ĩno ũguo nĩguo kũrĩ acio nĩguo ũgĩe na mahinda mega wa Kamano nĩndakena nĩ gũkũigua ũgathiĩ ndagĩkena mũno mwana witũ na karwĩmbo mwĩre atwoere thimũ ũtukũ ũracũria tũhũraga thimũ ndageria ũguo kwaga kuoya omwere ogwa ingĩra thimũ theri icio othe twanyite ũguo mũkũrinũ nĩ arutĩrwo thimũ aracũria ya thimũ jambo halo Njũgũna hi ile wa Irimũ no hageithĩka ndageithĩka mũno niĩ ngwenda gũkwĩra ũũ ndĩna gĩkeno gĩtahana gĩkeno nĩ ũndũ wa Mwathani rĩu rĩ ũkũnjĩra atĩ ũrĩ oho wega atĩ ũrĩa ndĩreka atĩa ndakũria atĩrĩ ũrĩ oho wega ndĩ oho na Mwathani mwaka mwerũ mũtumia mũkũrũ mwaka mwerũ ndaigua twĩna karwĩmbo na nĩndĩraiguĩte ũrĩa akiuga waĩ rĩu niĩ ndĩna mĩaka 84 aya na nĩ njaragia ũtukũ rĩrĩa twĩna kuma ngwe ũtwĩtwo acirũ na cikũ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie na kabere kau ndaigua ũkĩũria andũ marutaga wĩra ũrĩkũ rĩu niĩ ngwenda kuma ũirĩtu wakwa ndĩrutĩte wĩra wa nursery school nyumĩte Kĩrĩnyaga ngahika Mũrang'a county ndĩ wa gwa Kang'ata rĩu na gwitũ gwĩtagwo nĩkuo twĩ mũico wa Kandara division kũrĩa kũhakana na Gatanga onakorwo twĩ Mũrang'a ithuothe tũhakanĩte na rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa Thĩka Gatanga Mũrĩmo na Kandara kwambĩrĩria hakuhĩ na Kangarĩ na Njiri hau ũguo rĩu ngwenda kũgeithia mũthuri rĩrĩa ngwaria ũtukũ nyendete mũno wĩtagwo wa guka ndĩmũgeithie na mwaka mwerũ nĩguo njoke ngeithie ũngĩ wĩtagwo wa Leso njoke ngeithie ũngĩ wĩtagwo Noa Kĩhara Kĩganda ndĩkĩrĩirie na tondũ ndigũthitoninywo ikire ngeithie kairĩtu Kahinganda getagwo Beaci Nyambura na cũcũ ũrĩa wa namba ĩmwe wĩtagwo Leso Nyambura ndĩmendithĩrie Happy New Year hamwe na ile wa Irimũ one ndio hau ndĩhagĩrwo biũ thengio nĩ ũndũ ndagerania nayo nginya ndĩmĩhũre kĩndũ kĩrĩa tũtoĩ kwandĩka ithua kũruta niĩ hakwa njuge hakwa rĩ no message tiguo message nĩ gũgũthĩnia nĩkuo hau
one rĩu nĩ ũndũ ũcio ngeragia harĩa ngũhota harĩa kwanza nĩ ũnyĩte atĩ kũrĩgetha yĩte ndũ na ihinda rĩa guo asangi thĩ wa irimũ ngiona anga nĩngũthamĩra Racuria ĩna andũ ega tũngĩhũranagĩra thimũ tũkaria mastori nazo nyakati usiku. Hello Njogona kwerwo atĩa mũnene ingĩrĩ na ũru ndakwĩra na niĩ ndiũrĩ Inoro nĩ rĩega Inoro nĩ ihoroma na kuo gũkũ Njororoko-rĩ gũtikĩrĩ gũthaka mũno atĩrĩrĩ nĩ ũronire mũgĩkũnjũ kũu na nĩkuo ararĩ Tiana mũgĩkũnjũ atwĩkagĩrĩra ĩtagwo ndũ tilt Rĩu akahĩtũka tũkoranwo Jesi ya Ngurumara kũu nĩ ũmĩonaga ona Jesi ya Ngurumara tũiguithagĩria kũu kwa Inoro mũtionanĩte nacio wega no ndoka gũtũgũthithĩria tũkĩmũapurĩte nĩegũka nĩguo rĩu niĩ njĩtagwo Kamande twĩ haha na mũndũ gwĩtwo Mũraya na mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa Thura no acio ndikũmageithia tondũ mũkĩrĩ onao nĩguo mwamba ngeithie mũndũ wĩtagwo Ndegwa wa Mwanĩki ekũrĩa Uthaya Buchari Njororoko njoke ngeithie my brother nyendete mũno wĩtagwo George Ndong'o Kamande ekũrĩa Gĩthũngũcũ na mũtumia wake nyina wa Njoki tamenya mami witũ Njoki arĩ okuo nekũu Gĩthũngũcũ na kũu Gĩthũngũcũ Fraternity matikĩgeithĩke mũno ũyũ etagwo mũrũ wa Kamande mũndũ of Kamande ũgĩe na ihinda rĩega rĩu tũgũra wa irimũ-rĩ tera karwĩmbo kwanja acokerere maandĩko akũbundithia maandĩko tondũ nĩ nyonaga nĩ ũrigagwo mũno Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Muruna oyo oka enio adhiamo Happy New Year to you Oh Happy New Year sir Oh my God Happy New Year We are in 2026 We have overcome 2025 Mwakorare muritu na nĩ tũraũninire rĩu ndera 2026 ikare kimenyaga ndigathake nanie uguo ndirekire 2025 ngũgwĩka maita merĩ niĩ ndithakaga na mĩaka niĩ yes yeah, don't try to joke with me yes tageria kũ intimidate warĩrie oguo tanarwara 2025 ona mwaka ũndũ ũkũrwara ndĩrĩria andũ atĩrĩrĩ na ndũkũhara ndĩrĩria andũ atĩrĩrĩ tũkĩrũga mwaka confession is possession kiu hata mũkana rũrĩmĩrĩ kĩo gĩaku no ũgĩe na kĩo akĩrĩ Proverbs 18 verse 22 yes nĩguo igũrũ wa rũrĩmĩ rwaku rĩ wĩna muoyo na gĩkuũ na hinya wa muoyo na hallelujah mwaka wa 2026 yes ndaria muoyo ndaria gutonga ndaria maundu mothe mega ndaria gutwarana na araika aria mangitagĩra ndaria kuhona ndaria kanitha kuihura wega wa Ngai ndaria kirathimo ndaria gukorwo gutari na mundu orona ũmwe na mutino wa bara bethe ndarikana tukoragwo tũrĩa hunjia aya ndikuririkanaga ona ni niguo ndaririkana atĩrĩrĩ haha tũkagũtarana ndikuririkanaga nĩ twahunjia no tũhunjie wakigwa topic yo tũramĩtwara wega piu he njamba twahunjagia nayo ũguo ĩtagwo Archbishop Samuel Kinyanjui Mũrĩgĩ twahunjagia nake topic ĩmwe na gũtirĩ mũndũ twathoma ibuku nĩ tũthiĩ kaĩ kana ndũkoe ugaga yoimire kana ndũkoe ugaga yoimire wanjokia kũnene kana ndũkoe yoimire rĩrĩ mathiko ma Makibi James nĩ ndahunjagia ngira muruna wakwa JJ ukana tukwaria topic imwe akijia gũtũgũthia atĩa ngĩmwĩra we ndĩthiaga ndagĩka ĩmwe ũkaingĩra ĩmwe no ndũkore tũrĩ raini-inĩ ĩmwe twĩka irrelevant twaringire injiri mathiko ma Makibi twaringire injiri Kinya Peter Kennedy akĩrũgama akiuga anake acio mathi maheo ranji handũ yokai tũkĩneo kanyamu
That's a good one. Kikwiri atiriri. Tukae gwitigira mwaka. Niguo. O uria wikite we ngiri. No gukwika. Uria gwika ri ni kwanjia kwaria be positive. Be positive. Ndukanarie maundu negative tu. Aria maundu mothe mega reciria urenda kugia namo mwaka uyu. Wa matamuka ni ukugia namo. Ona wenda kuruma mwana waku ri. Murage ukamwira wehera ha professor. Tiga kunegena wakiri uyu. Yini. Ile tiga kugakorwa kera wandu atia tagitari. Icio ni cirumi njega nyumu yumba. Ndukanage kuruma mwana. Kiugo ni kiu. Biaraga. Mwaka uyu turawariria maundu maria turenda kugia namo. Positive things. I am a positive thinker. Happy New Year. Happy New Year. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mama Kanana. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Oh yes, riu turadaika igiri itigarite mbere ya thinacara hwaine. Thini wa ndaika icigiri itigarite riu twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuria gwitagwo Gretsa University tutana kwira maundu mangi maingi twambaga tugakwira ati quality education for real world ati ni githomo gia gikiro kia iguru gia gukuhariria ni undu wa thiama ni tondu ni kuri thiama fuku na riu thiama ino riu ithu tuturaga niyo thiama no ningi ni kuri thingi twambaga gutura iria itagwo thiama fuku. Muciari no ukiende mwana waku athomere thukuru wa gikiro kia iguru, murutwo we no wende guthie university utari na nganja naguo, university chartered, university wa gutiika na university uri rutaga maratathi maku ma thukuru ukoneka kuna mundu ucio ni arari thini wa university. Thukuru ucio ndukae kwetha hindi ingine tondu witagwo Gretsa University uri ukoragwo kuria Thika. Muciari ungikienda mwana waku athomere kothi ta cia computer science, urutani ucio witagwo education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies, ona kana hihi kothi iria cietagwo community health, community development, gatagate ka ithomo ingi nyingi kuria mwana waku ngithomera gwitagwo Gretsa University. Gretsa University ikoragwo kuria Thika, mwana agithomithio ithomo cia gikiro kia iguru agagikorwo ati aharirikite ni undu wa rucio rwake. Andikithia mwana waku kana wewe murutwo wiyandikithie thini wa January intake iria riu irikitie kwambiriria. January intake ni irikitie kwambiriria na ni wega ngwire ati murutwo wina C+ guthie na iguru eguthoma gikiro kia degree. Murutwo wina C+ guthie na iguru eguthoma degree. Murutwo wina C plain kana C- eguthomera diploma. Murutwo wina D+ kana D plain na akiathomagira certificate thini wa kothi icio ciothe ndakwira gatagati kaingi nyingi. Of course murutwo wina C+ guthie na iguru hau no wega njokere eguthomera gikiro kia degree kana ni C+ kana ni B-, B plain, B+, A plain, A-, icio ciothe meguthomera kindu gigwitwo degree. Murutwo wina C plain kana C- athomagira diploma, nake murutwo wina D+ kana D plain athomagira certificate. Ningi ni wega ngwire ati we wita muciari kana we ukoragwo kirugamirira thogora kana fithi kana garama ya githomo kia mwana waku ni ukugia na ihinda riega ria kwaraniria na thukuru mwirane haha neho ndirionagira mbeca ndiriciona muigana toyu ndirihaga tunini ndiri gutiri kindu ona kimwe kingi kuhingiriria gucenjania miario na thukuru nigetha mwana waku athie athomage we ukarihaga kahora utai na mundu gutuika ati ni egugutitimura ukirwa ati nigetha wambiririe haha no muhaka ukona 40,000 nigetha urutie hale no nginya ukorwe na 40,000 abana ni mukagia na miario mugacenjania miario mukaiguithania giki ni gitagati kiega tungicemania nigetha mwana waku nake ambiririe guthoma kuria Gretsa University ni gukinyitwo ranyitwo geni thini wa January intake iria yambiriirie na toguo wika ni uri na mweke wa kuria ciuria ciigie kothi iria we unyoteire kuhitukira namba ici cia thimu no namba imwe tu
0711 94 90 06 0711 94 90 06 0711 94 90 06. Greater University, quality education for the real world. Ali uthinashara hwaini nirikitie kwihanda neka una ndagika ngima ni undu wa gitumi kiu tukwamba kuigua matemo twacokererie tuthie na mbere na gucoacoa ucio mugambo uraiguikana wa ithe wa irimu. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaini. Ni thinashara cia hwaini matemo ma mohoro. Akenya ingi magikinyia nyumba-ini cia ihoero na angi itindo-ini cia ikeno kurugia mwaka aikari a Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua maratabanirie giikaro na anyiti itemi matiganite hamwe na atongoria gucirira maundu ngurani megie ukuria na uthii wa na mbere wa gicigo kiu. Gikaro kiu kiratabanirio ihinda inini mbere ya kurugia mwaka ari ta njira imwe ya kunyita ugeni mwaka mweru mugaru no ria kurari miena ingi aikari makiranira kwarahuka na kunyita itemi riao hari gutigirira gicigo kiu gitinatigwo na thutha kiuthii wa na mbere. Mwandiki Peter Mwangi ni wari na riboti iyo. Rirari ihinda ria mwanya hwai wa ira tauni-ini ya Ndaragwa muingi wa gicigo giki ugitega ihinda riao mbere ya kurugia mwaka kugia na giikaro na anyiti itemi matiganite hamwe na atongoria na gucirira ukuria na uthii wa na mbere wa gicigo giki. Ni mucemanio tabanirio Twin Force Ndaragwa kuria muingi ugite na kanya ga kurania ciuria na atongoria na aria mari na matanya ma kuhuranira iturwa ngurani githurano-ini kia mwaka wa 2027. Muthi tuma na celebration njiga muno cia kurugia mwaka nitwonire ari wega twite all the leaders tumete twajie kuma interview tondu tha ici nitumenyete tutiricaguraga mundu ati tondu umite ati single mother ekiraga ati iratathi ya thukuru atari na iratu. Andu itura riri ni makena muno ni igongona riri na riu ningi atongoria ni morio ciuria ni atongoria ni andu itura riri na morio maundu maria makamekira uguo no tuhoye ati riri twakorwo na ruto o mwaka mundu gwitwo maita iaga twitira atongoria cio na nigetha tukagia na kanya ga kumoragia ciuria na nigetha nao magatutariria matanya mao kana uria marenda gutwikira thiini wa itura riri na tuheo responsibility ya kumanage takataka icio. That is the only way we are going to solve the solid waste management. Koguo Kenya Forest ni tuko makora matuhe handu kiara kiria turiteaga mahuti. Mundu wothe wonanitie interest ya gukorwo ati ni arenda gututungata mundu ucio akanyitwo na uritu na akaheo gitio kiria kimwagiriire. Heshima sio utumwa. No riuri mathenya maito ni maingi. Muoroto ni muingi gutaukwo mamwe ma maundu maria atongoria ria athure makinyanirie moritu maria magumiire muingi wa gicigo giki o ndumwe na kugia na mwerekera wa gukinyaniria matanya na meririria ma aikari a gicigo giki. Muingi uritio kunyita itemi ria kuria ciuria na kuheana mawoni mao rigie tabarĩra iria mangenda ikinyanirio oro hamwe na guthurima uhuthiri wa mbeca cia muingi. Matanya maitu maitura ria Nyandarua ni gukorwo na thayu muingi na riu atongoria aria mari ite-ini mato promise guturutira wira na maundu maria matekite ni magwika no muno makiria na waria maroka ni matwirira ati ni mageka na turatanya ati maundu macio mothe ni magwikika na ni gukorwo na mwaka wa thayu na ni mwaka wa kirathimo. Ni turatanya guku Ndaragwa utikoragwo na uhoro wa chaos ni tukoragwo na siasa cia njambanio na ngucia ni mweyonera ni itio na tondu Wanjiku ni ohigirite tha ici ni ndirona agucagura mundu ni ugiririki ti undu wa mbia iria kuheana ni ugiririki na tikiama kiria guka nacio. The reason as to why katiba yo igite wike public participation nigetha riria wanyita ciringi ciao milioni 200 ukamba ugacoka ukamoria milioni ici 200 cia NCDF for example tugwika atia nacio. Ngiribote Inoro FM kuma tauni ya Ndaragwa guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikigacirithia motungata mogima wa mwiri wa muingi kugerera njira itiganite na imwe ya tabarĩra iria ikoretwo na uguni munene kuri muingi ni uhuthiri wa mitambo ya ukinyaniria wa kiriu kurigita muingi iria wikaine ta telemedicine
kuria murwaru arigitagwo kugerera mutambo wa kompyuta makiaranirie mwe kwa mwe na ndagitari uria ukoragwo kuraya na kuria ari. Mwandiki Victor Kenodia ari na riboti ya mwanya igi uhoro ucio. Thibitari-inĩ wa Mũriraja level 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩkuo kũrĩ ceceni nene ya gũkinyanĩria ũrigitani ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa telemedicine nĩwe Wendi Gĩthu, arigitani aya maranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na arwaru kuma thibitari-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno kũhĩtũkĩra mũtambo wa kompyuta magĩteithĩrĩrio nĩ arigitani arĩa makoragwo thibitari-inĩ icio. Tũtũmagĩra system ya Afya KE ĩrĩa ĩrĩ na video nĩguo mũrwaru akahota kuona na ndagĩtarĩ wake face to face, agatarĩria mathĩna marĩa mamũrehete, angĩkorwo hena thĩna wothe wa ndawa naguo agatarĩria ndagĩtarĩ. Ngiria wega mũno haha ona tũragia tandũ twĩ nake haha akĩnjũria maũndũ marĩa kũhana ni ngamũcokeria ũrĩa kũrĩ gũtihe tũhĩngĩcanaga nake ona tũraga Ngai ateithie Kang'ata mũno nĩ ũndũ ũguo atũrehire mũtambo ũyũ. Mĩrimũ ta ya cukari, kũhaica na gũteng'era gwa thakame na ya marũngo nĩ mwerigitagwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Atĩ cũcũ ũga nĩ ndawa ĩrĩkũ ũtekũnyuĩte? Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩgaine nawe cukari waku warĩ mwega na pressure yaku yarĩ njega. Ũmũthĩ cukari yaku ĩ igũrũ na pressure yaku ĩrĩ igũrũ. Mũrwaru ambagĩrĩria na gwĩkwo ithimi iria iteithagĩrĩria rigitani kũmenya thĩna wake, akarigitwo, akaheo ndawa na oho agathĩrĩrwo rĩrĩa arĩthiaga kiriniki. Na tũkiuga ũke nacio tondũ nona mega tũtekũnyitwo mũthĩ rũcinĩ. Amwe ya arĩa tũkorete makĩrigitwo matwĩrĩte ũrĩa tabarĩra ĩno etharaga mĩoyo ya arwaru arĩa me hatĩka-inĩ na oho kũmanyihĩria thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmatha ũrigiti. Niĩ nyumĩte Kagongo location Uthaya Cinga, ngoka gũkũ Kĩrĩra-inĩ nĩkuo ndigitagĩrwo. No kuma ndambire dispensary ĩno ya Kĩrĩra-inĩ rĩ nĩ nyonete ũteithio tondũ ndaimbũkire magũrũ na ndaia maheaga rĩ ona ũrĩa ndaigua ta ngoro ĩrahũra ngĩtiga kũhũra. Program ĩno nĩ ĩteithĩtie arwaru aitũ gũkinyĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩa hamakuhĩrĩirie. Nĩ tabarĩra tũgĩrĩtio mwaka ũmwe kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, amu ĩnyihĩtie mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene, kuona mũno tabarĩra ĩno ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ matũũra-inĩ. Nĩ kaba kwaria na kompyuta haha nĩ tondũ nĩ njigua ndĩ na ũteithio mwega kuma kũrĩ we na akandara ta rĩu nĩ anyongerera ndawa iria ndĩrarutarutĩirwo rĩu nĩ anjĩranirie ningĩ nyongongererwo na ndikũha thabarĩ na rĩngĩ ndĩraga tigiti wa gũthiĩ Uthaya no rĩu nĩ ngenete mũno nĩ tondũ guciũrutwo haha. Rĩtana rĩakwa harĩ aikari a Mũrang'a nĩ atĩ nĩ tũrĩ na program ĩno na thĩinĩ wa program ĩno nĩ tũrona arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩtano: mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa asthma, mũrimũ wa meciria na mĩrimũ ya arthritis. Na nĩ tũheanaga ndawa cia bure thĩinĩ wa program ĩno, koguo mũrwaru wothe wĩna mathĩna maya nĩ wega angĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ iria citũ ciraheana ũtungata ũyũ wa telemedicine ahote kuonekana nĩ ndagĩtarĩ na kũheo ndawa, ndagaikare mũciĩ ena mũrimũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenodia. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua. Round 3. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM shesheni yakwe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe. Mugambo wa muremi
matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua turenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichu iria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 rivariti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruci-ini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mention just so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kufanya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Shua. Juguna na karibu maigi. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bengano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mutada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pepshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB
For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com uthondeke profile yaku tukunyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Wewe
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I... Shua, kwendeka, gutiika, na gucanjamura. O kuria wathie, shua. Yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako
tegemeo letu. Kizito Makuburi athinacana nayo kahitukia ndagika 28 agukora thikiriria ni ceceni hakuhi nawe. Happy New Year to you. Leo gukire tariki imwe hatiro ndungi turageithania ngeithi cia mwaka mweru ana turendanira mahinda mega ma edankarogia mukina thimu cigana ona ari jabegi koragwo kuria gwitagwo thubukia yanjira ikari ati hau nani ndarigwo ni uhoro bio odikiri uhoro Murugu toka leo kimusho vigadambi Ogeire kia muna Muriuki musho Kariuki musho vi Wakura wita o kagadambi Matora makiri nyaga Murugu tojiroge mtetezi Ekura wita o kia mutugu Ogeire kia muna Murugu todi wa irato Ekura wita o kutus Murugu tobo bosi Ekura wita o kia mutugu na mudogo itoduro ajogu ekora gwita okirugoya mudogo itokevo kevo kawairimo kuma kora gwita gododuli gwa kiogo arauga happy new year to my mom ekora gwita go kamuyu na brother yake witagwo Brayo KDF na Deno ekora gwita go Dubai mudogo ito Anyeria na Prince arauga kore kirigitire kwega akagenyi malimali kuma kore gwitagwo Sharagitanya Darwa rugwito Father Patrick Waweru wakore gwitagwo Charismatic arauga wikuo muno ugacoko kongere ati uhoro uria wi wa mane ati ona ungitikiani utacenjia ti urorekaga maundu ureka oundu otuhutu Leo dinashare kitu kia dakika 30 changamkia Krisi ati kindu gigwitwo the Christmas season is here alio nituriketie kuingia thini wa kindu gigwitwo the new year anamo maundu ni maingi muno mebere kurutia bithi guthii uguo kindu gigwitwo mahuthiro ma mucie mathire turari na mona project turatigite cia mwaka mukuru turaremwo gucitiriha ciothe riu turorete iguru mwaka uyu mweru ithio na ithio kira tungika no gwikirira kio tu nigetha twirutanirie muno gutigirira ati project citu iria irugamite ni twahota gucitiriha tugwika atia atogukorwo tugithii kuria gwa changamkia Krisi tuguthii kuhitukira *236*2 hash *236*2 hash atucokie kiuria kimwe kana ciuria igiri atuheo mbeca cia kuma gwa changamkia Krisi ni wega tuiguithania ati ugikogwo uthake wina wigiriki ani tondu guthakagio thigutari wigiriki no ugwati Atogwo wika tucoke tuiguithania ati ene muthako rugamirirwo ni BCLB akutukira license number 0000297 na macio mothe magithie na mbere ni wega tugikuririkania ati kuregwa changamkia Krisi kiuria giaku kia mbere nduri kindu gukorwo ukirihio ugucoka mberirie kurihio kuma house *236*2 hash *236*2 hash ucokia ciuria huthu muno ciegi ceceni hakuhi nawe wihotanire uguthii haria uhuragira thimu hinya *236*2 hash ucokie ciuria huthuma utugwo no tugi wa kuma kuria gwa kindu gigwitwo changamkia Krisi wakire muthenya umwe ta mithenya ringi ngiigua thimu yahurwo na ni namba ng'eni makiuga marenda manyandike wira
ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu. Oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno. Hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia, kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo, arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ, na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre, gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai, hĩndĩ ĩrĩa roho kinya akĩheherera, akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra. Ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu, ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro, ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga, tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Regai matũ arata nyĩ ndĩmũhe ũhoro, thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko, rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra, tũtũirio nĩ tha ti ũgĩ ona kana icoka, gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana, nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia, mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra, tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ
wenda tuire nguthaitha gotana yo wakirete unyonie wetereri wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ndagĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyiĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe kĩa Esaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamasamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no ti thoma thaburi igana rĩa kenda nĩ ũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩ tũthiĩ ndarĩ nyihanyiĩrwo gwĩka andũ ake wega no tugine nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ
Otige kugosagira undu inyumwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amuni ndini yanyiagirwo ta mundu nigukurathima na kirathimo kingi otige kugosagira undu inyumwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amuni ndinyi hanyihagirwo ta mundu ucitagwo Samike. Na no gukuririkania tu ati uyu ni Ngai wa kindu gigwitwo ihinda ringi riu ni gukuongerera kaundu kangi thengia wa kaurekaga mwaka ucio urathirire akuongerere kangi kamwe ururu uria ugwitirithia wina kaundu kageni togo gikaro handu-ini hamwe ukagaga itumi nyingi cia kugathiriria wega wake nona ningi o haria ohoro to urutiria hau no ho uri ni ati hindi no kuongererwo maundu macio mothe tondu makiri kwina ni maingi ona tondu mari maingi na mari kuo ni wega uririkane ati kio giaku we mwene na gucenjia uri urekaga maundu mwaka ucio urathirire ta riu njigua andu makiuga anga mwaka uyu uyu ni mwaka wa new beginnings gutire new beginning gutire mwambiririo mweru in terms of dari ne kuri but in terms of uri urekaga rugano rwa mwambiririo mweru ni rugano rweru na ti rugano rwamenyekana wega unless we mwene utue itua ria ati ni ngwenda kugarurira na njira eno kana na njira eno engi that is the only route ungihuthira kuga ati giki ni kiambiriria kieru hau hatire na nganja no muhaka ithuothe twitikire na tuiguithanirie ati ni hari na kiria gitagwo personal effort gwituma kwa mundu kiumbe in terms of dalini hari na mwambiririo mweru but in reality agikorwo ira ndurari ona hula uguo ni kuga ndurari ona ki umuthi uyu tagikorwo hena undu wikire kiduduri riu ni wega tuthukie kaundu kau no rituria ukagiriire na tutige kwira itona kuo wanake mwiri ari kaundu hitaga tutigatuike eri tuthie maundu toria matari reke nyambe nguhutirie ndetoni cia kindu gigwitwo Wigo ani tondu kindu gigwitwo taxi digital taxi riu matuko ma kuhurira ma kwararaini barabara woete guoko iguru ugitanya kindu gigwitwo taxi mathiete mahwererekeire matuko mau matire kuo hindi ingi riu andu makoragwo maikarite thiini wa manyumba mao mundu ageka order uguo kana request ageta kindu gigwitwo taxi o haria hothe angikorwo nyumba mugunda wira-ini o haria hothe mundu angikorwo akagĩa na ũhoti wa gwitia kindu gigwitwo digital taxi igoka nginya haria ari ikamukue ikamutwara haria kuiguite hega we kana hihi kindu giake kana na hihi twana riu yahuthagira ki ni tondu taxi iria riu ciratigia kimera giki cietagwo cia Wigo a taxi cia Wigo ne ciri na kindu gigwitwo the Christmas and New Year coupon uguo ni kuga ati ni mari na kindu gigwitwo cashback ni gugucokeria mbeca iria yothe wahuthira taxi cia Wigo wona watonya thiini wa thimu yaku wambe download application ya Wigo kuma Play Store kana App Store wona warikia kume download thiini wa thimu yaku ucio niguo undu waku wa mbere. Undu wa keri ku download application ni undu wa mbere. Undu wa keri ni kwiyandikithia thiini wayo na gucoka kwambiriria gwika request haria warikia guthura ngari iria ukwenda ni tondu ni cikiri ciikiro nyingi kurutia boda iyo ni nduthi kindu gigwitwo Wigo karia kanini karia ga thitima ka electric Wigo karia kangi ga kindu gigwitwo thii atatu Wigo Excel oguo kuringana na ifata. Excel na iria ikuaga andu 7 guthie na iguru. Warikia gwika oguo ni ugucoka urio ugucoka uri henaki ukuri hai mbeca vari yo ni cash ukuri hakuitukira mutambo waku wa thimu ukuri hakuitukira wallet ona kana hiyo ukuri hana kadi iria ci swipagwo. Warikia guthura kirio ukuri hana kio wa confirm destination ati urarutwo handu hegwitwo Githurai gia 44 utwarwo Ruiru. Wa confirm ni gukwira enter coupon code hau ni ho horo ri ni tondu ho hena cashback ogwe gukwirite gukurihia ciringi 200
ni ukwehererio 20% ya mbeca icio gwitukira the Christmas and New Year coupon cia kuma kuria gwitagwo WeGo. Yakwira enter coupon code ugwikira 06-02 06-02 uheo cashback ya 20%. 20% ya kiria ukukorwo rihitio igithitio horo kire munene ma 20% cashback ya kule kwa WeGo. Download application ya WeGo kuma Play Store kana App Store. Wambiririe gutungatirwo na ningi gukuo ni kindu gigutwo taxi cihuritwo ni ucamba kule kwa WeGo. Twatu gutariria wegega turakwira WeGo. Let's go.
Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu. Inoro ni kuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Kanitha riu iroria thirikari iguithiria Kenya ngarama ya muturire iria ikoretwo imahatiriirie Akenya ingi kuga mena mwihoko ati mwaka uyu mweru muturire waya kuhutha anarimia mbembe kuga bataraitha ya thogora wa thi ndikoretwo ikiguithia ngarama ya urimi. Macio na mangi maingi mekuo ani tuguthomero Inoro hwaini thaa imwe amothe turi thomero ni Chef Munger. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Nekegeke oi kiangiria ndel, kiangiria nywen kiangiria ngome, gekangia corona mesia, kaigwa kanwa karasha mama shada, Mwina Tubrus, Either Kamono, na wanyo na adhomi, jaba ya Korea Laikipia County, okamuga itagia mono tukariganirwo. Nekekeu mombi wangu ndiye, ingekwaga ngaga gekinderio, kongetuka mombi takuonete, chiguaga mwere ogeaka na mwaki, Murage, Chimra Security Limited, kuria mwana wa Ruiro, wathie Kirinyaga ri, geithiria wa Kang'ara, no mwire ati ni undu wati. Yikoikatia na ndemohoire, nemombino guruki wa wendo, giekage niye ngaturura, hanangware eregeterengeini, Sega wa White House, kuria Jororoko, mere denjera njukite, matikani nere nduvia. Njoke niye ndingeterera, Jumapili ere kuraya muno, mupindo iga umuthi ni umuthi, ni ukunjira uria wendaga nanie, Washira wa mugoya, Either Kamono we igithunguri, na wanyona na soje County 11, umugeithia muno na njamba ciothe cia County 11 Yamita somono wakaire tu na kesia keninga, etoshoke omago manoini, twedenjera ruiro shoke mukaro, George Magepa, geithiria Geoffrey Karaja muno, Iwa One World Technologies Limited, mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde, kiangiria nywen na kiangiria ngome, gekangia corona mesia, kaigwa kanwa karasha mama shada, sauti ya wana Gurumara tunaenda
100 Degree Studios mjini Nairobi Either kama no brother fanya kazi baba Nekogio na wendo wa mubi yakajorare guthiororokero kuigwethiorora kuhioherwo ni mwire haya gutukaniro wetagwo weto Gurumara sauti ya Simba Tago Dr. Mugikunjo niwe togoretie jeshi ngima ya kindu gigwitwo Gurumara Boys Band na koiria. Daktari, mambo vipi? Salama. Ndio na urwo na hanini. Leo karibu sana. Ni dakena jirigite guku last year. Ndirigite mwaka uyu. Ndona ni kwagiru muno. Ni kwega muno. It is true. At least ni ona mwire wakwa ndiraigwa ru ni relaxed. Riu ekua. Ndari njororoko na gutikire na uru. Urari njororoko. Twari ku na baba witu etagwo Paul Buthia Mwangi. Twina kou. Turakeria thigo kwega ni aratuthinjire mburi. Turaria turaigwa wega turahuna. Na maito muninire gwetwo nyina Mwangi wa Ngoni haria kianda haria kiria kairia kirike kirato madigano ugithika nguo ri ega shopping center ko eke yumiririe hau ha muthuri wetagwo Ngogo wa Kabero hau uguo na kwa washira wa Kanyi maito munini akire hau tagwo nyina Mwangi wa Ngoni mama Mwangi murata ne maito munini Ndiragethie njororoko ndiragerera kora gwetagwo Fred's Corner nyambari kwa itagwo gicuki kwa gicuku Fred's Corner kwa gicuku Fred's Corner gicuka ndiragerera ko survival ajamania na awa boyko na kaifugo na jeshi yothe akinya Ken Kiguru Mwangi na tugekeria thigo kwega muno na mwalimu Kamoshe jambe gwitwa mugunda hau ni makanika hau ni athondekaga andu ngari maguru njuga ndiratembea maguru gwica kareri wakuega thuku ha muthuri wetagwo White House tagwo Mr. Chege White House na kijera ndagikinya guku ri ngegeithania na ndakegeithania geithine nginya wetagwo Pacomius wa Mbogo bwana igua andũ na kuma kamweta muthingi wa ithenya akiageithike muno twakiriona ake njororoko kurari kwega we ndirakenire ndirake relax ndiroka wega na maundu ni mega riu tayari ni undu wa tungata karibu sana television ya kugeithia muno na mitambo-ini ndamugeithia ma na rwimbo rweru ruretwo ciiraniro ciaku acio nio metagwo all round nwanyita muthenya wa muthe no nginya tururumia nduine mwaka ni mpya nige na maundu meru riu karibu sana acio ni mundu gwita Dr. Mugikunjo niwe gukorwo nake kuma riu haha tuthi uguo nginya muda wa thenya cio tukukigia na mahinda mega ni njitagwo Njuguna wa Wairimu muthenya rucio ni Friday feel good Friday tuonane leo adios Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine Kanitha nĩ ũrĩtie thirikari ĩgũithĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩmahatĩrĩirie Akenya ingĩ kuga marĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ mwerũ mũtũrĩre nĩ ũkũhũthahũtha na arĩmi a mbembe kuga fertilizer thogora wa thĩ ndĩkoretwo ĩkĩgũithia ngarama ya ũrĩmi wa mbembe. May God, the source of origin of all blessing, grant you grace, pour out his blessing in abundance, and keep you safe from harm throughout the year. Ngarama ya ũkũria mbembe ĩ igũrũ na kũheo fertilizer nĩ thirikari ti kũiganu tondũ mbembe ĩno nĩgetha ĩkũre nĩ ĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo handa nĩ ũrĩmire na ũrĩmire na ndithũrũ ĩrĩa ĩna goro. Najua watatoa pesa itaanza kusakiliwa, kwa hivyo niko na matarajio kwamba huu mwaka utakuwa mzuri na itakuwa poa kuliko mwaka uliopita. Ona okorwo nĩ ta nyama icio cia butha tutikũrĩithiaga tokorwo no ithuĩ tũcokaga gũkĩenderio.
Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Nyimbo cia kugoca Ngai na kumucokeria ngatho nicio ciatinda igithamaka makanitha-ini kuria Akenya ingi marokire kugomana gukungwira mwaka mweru, na atongoria a kidini ni moire mweke ucio kuria thirikari iguithiria Akenya ngarama iguru ya muturire, kuria ningi moritie Akenya mahimbirie thayu na urumwe ona thengia moritu maria makoretwo makigerera. Mwandiki Joel Kimani wa Njuguna ni uratwambiriria mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na riboti iyo. Kanitha-ini wa Anglican wa All Saint Cathedral muciini munene wa Nairobi, nyimbo cia kugoca mwathani nicio iraihurite kuo etikia makinyitanira mahoya-ini igongona-ini ria kunyita ugeni mwaka mweru wa 2026. May God, the source of origin of all blessing, grant you grace, pour out his blessing in abundance and keep you safe from harm throughout the year. Agitongoria igongona riu muthikabu munene wa Anglican bururi mugima Jackson Ole Sapit augite ya Kenya aingi mathiete na mbere na guthinika kumana na thogora wa iguru wa muturire, akiuga kwambatira kwa uteti bururi-ini gutibatie gukorwo gukihutia miturire ya Kenya. Some indicators appear stable. Many households are under severe pressure. High taxation, high interest rates, the cost of electricity and relentless borrowing are squeezing families and businesses alike. Corruption continues to weaken our economic foundation. Akiari igongona-ini riu muthikabu Ole Sapit oritie Kenya kuhuthira mwaka uyu mweru ta ihinda ria gwicurania, gwikuria urundumwe na kuhingia wendi wa Ngai. It is asked to tackle the situation and the seasons, even the toughness, to be able to move against every opposing wind. Ihinda-ini riu muthikabu munene wa kanitha wa Gathoreki muciini wa Nairobi Philip Anyolo onake ni oritie Kenya guthie na mbere na kuhunjia thayu na urumwe wa gibururi. To reflect on living a life of commitment that you have done now as you took on the promise of living the year of hope. Muthikabu Anyolo oho no oritie Kenya makorwo na urumwe miciini yao, akiuga family nicio gitugi kia urumwe na thayu matura-ini. Atongoria acio a kidini ni moritie atongoria urundumwe na Kenya guthie na mbere na kugitira wiyathi wao na makiria wiyathi wa nyumba cia ihoero mwaka-ini uyu turi wa 2026 handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Akenya ni makongwire mwaka mweru na gikeno na ndohio, aingi ao mari na mwihoko munene ati mathina maria maragomeire bururi uyu mwaka-ini ucio rathirire ni mekuonerwo kihonia gia gutura, na Akenya aingi ni moritie thirikari ikirire kugacirithia utonga wa bururi hamwe na kugacirithia honge cia githomo na ugima wa mwiri. Jathan Kamau ari na uhoro ucio makiria. 3, 2, Happy New Year! Akenya nimanyitanire na thĩ yothe kugira uhoro mwaka wa 2025 na kunyita ugeni mwaka wa 2026 na njira ukungwiri munene. Ni mwaka mwamukirite mena mwihoko munene wa gutwithanio kwa mathina maria magomire bururi, gutharara kwa utonga wa bururi, githomo kia arutwo na ruhonge rwa urigiti metherwo kihonia. Huu mwaka tunataka ni mabadiliko, yani maendeleo ikuje kwa ground, kazi ifanyike kwa ground, isiwe tu kama last time watu walikuwa wamelala kabisa. Huu mwaka wangu utakuwa mwaka wenye mafanikio mengi kwa sababu nimeona njia zikifunguka. Hatuko sure vile, lakini tunatarajia itakuwa nzuri. Thirikari ni yoritie kugathika mitaratara ya kuhura njeki wonjoria guteithia bururi kwirugamia na ningi guthondekwo kwa iganda niguo gutura mieke ya mawira kuri muingi. Kugikorwo na wadade kwa biashara na tucokie Ngai ngatho. Kwa hivyo pia tunaomba serikali tuangalie sisi kama wananchi, at least maisha yasikue magumu sana kama vile tumeyaona katika 2025.
So nadhani hata pesa itaanza kusirculate, kwa sababu unajua kuna wanasiasa fulani walikuwa wameficha pesa, na najua watatoa pesa itaanza kusirculate. Kwa hivyo niko na matarajio kwamba huu mwaka utakuwa mzuri na itakuwa poa kuliko mwaka uliopita. Thini wa ndumeri yake ya mwaka mweru kwe bururi, President William Ruto neugwete mwaka uyu ukorwo na umithio makiria thutha wa kwarira mitaratara ya bata mwaka muhituku. 2026 will be a watershed year in the story of our republic, a turning point in our march from promise to prosperity, a year that future generations will look back on and say that is when Kenya changed course. Nona ukirero uguo mutungatiri David Juine wa kanitha wa Zoo Worship Center kino ni oriti muingi kwa gwikuruhania na ateti aria marahura uteti wa rumena na kugayania bururi. Niacokete akoria muingi wa bururi guthingata thayo riri bururi utanyete gutabania ithurano kinene mwaka ukite. Peace is paramount to each and every one of us, be it politicians, be it businessmen, and everyone, even the church. And therefore my prayer is to call upon the citizens of Kenya to avoid petty and selfish politics and oppose those politicians who communicate disunity and disharmony upon Kenyans. Gerifa Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Kaunti ya Uasin Gishu ni koragwo ikuranire na njira nene hari urimi wa mbembe iria cicoka kuhunia gicunje kinene kia Kenya guku bururi-ini, na ona thengia ya gukorwo thirikari ni ikoretwo ikihe arimi mbembe fertilizer ya thogora wa thi. Arimi kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite fertilizer yo ndikoretwo ikigwithia garama ya urimi, amu indo ingi cihuthikaga urimi-ini ni ikoretwo ikendio na thogora wa iguru. Mwandiki Salome Murugi ni atuharire riboti ya mwanya igi uhoro ucio. Uhoro wa thirikari gututeithĩrĩria uhoro wa fertilizer ni tukoretwo tukenete, no baadaye ugakora maũndũ mamwe ma ũrĩmi mena goro, na rĩu matingĩ maicirie bei ya maguta na nĩ kũreka hata matangĩgũagũa unless thirikari ikũrũkirie maguta. Garama ya ũkũria mbembe ĩ igũrũ na kuheo fertilizer nĩ thirikari ti kũiganu, tondũ mbembe ĩno nĩgetha ĩkũre nĩ ĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo handa, nĩ ũrĩmire na ũrĩmire na ndithũrũ ĩrĩa ĩna goro. Kumanagia na hau nĩ kũrĩ ndawa cia ria, nĩ kũrĩ ndawa cia igunyũ. Kumanagia hau nĩ harĩ kũgetha, gũkongora, kũniaria, gũciruta mũgũnda nĩgetha ũrehe mũciri ũrĩhũthĩra oro ndithũrũ. Nĩ arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga atĩ ona gũtuĩka nĩ makenereire mũbango wa thirikari wa kũrutaga thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ, ũrĩmi wa mbembe nĩ ũbataraga maũndũ mangĩ maingĩ marĩa nĩ hamwe na maguta ma ndithũrũ na marĩa marauga thogora ũrĩ igũrũ, ndawa cia gũitĩrĩria mĩmera oro ũndũ ũmwe na mbegũ, hamwe na indo ingĩ nyingĩ iria marauga thogora ũrĩ igũrũ. Ukulima si mbolea peke yake, ukulima pia kuna mafuta, kuna mbegu, kuna mashini, kuna vyuma hizi, kuna vitu kama grease yenye unatumia kwa shamba. Vitu vingi unaweza kuweka kwa hiyo shamba ndio uweze kupata mahindi. So hiyo vitu ingine, mbolea tu ndio imekuwa rahisi. Hii vitu ingine sehemu ingine hii ya ukulima iko juu. Hamwe na ũguo arĩmi aya nĩ marauga atĩ nĩ matũnganaga na moritũ maingĩ hĩndĩ ya kwendia magetha mao, makiuga atĩ matigũragĩrwo na thogora mwega, ũndũ ũrĩa marauga nĩ matwaragĩra gũkorwo matakuona faida kumana na ũrĩmi wa mbembe. At least kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3000, tume request serikali tununulie kwa 3500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4000 per 50 kilos. Thirikari horo yo mane agiru kora thogora wa mbembe na ikoragwo at least kiuma ciringi 4,500. Nĩ marauga atĩ bũrũri ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio mĩaka yũkĩte, tondũ arĩmi amwe nĩ mambĩte gũtiganĩria ũrĩmi wa mbembe na makahĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ ĩrĩa marona no ĩmahe faida nyingĩ. Watu wamefanya diversification na hivi karibuni inji inaweza tumbukia. Sisi tukiwa wakulima tunaona labda kutakuwa na shortage. Watu wamepanda miwa, watu wamepanda majani chai, watu wamepanda kahawa, watu wamepanda avocado, na kila uchao watu wanaongezeka. So kulingana na maoni yangu mimi nilikuwa nataka kuomba tu serikali aweze kushikilia mkulima wa mahindi. Na nĩguo ũrĩmi wa mbembe ũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi aya nĩ mendekithĩtie thirikari ĩrore maũndũ matiganĩte nĩguo mũrĩmi akagunĩkaga kumana na ũrĩmi wa mbembe. Inataka a proper balance, si ati ukiweka chini upande moja upande ingine unatunisha. Sasa wajaribu waongeze bei isipaki kama ile ya mwaka jana, kwa sababu itafanya wengi wapoteze na utakuta bado inachangia watu wengi wasipande ya kusalisha ya kutosha. Thirikari ĩngĩgoragĩra wakulima irio na bei njega hau nĩ kĩndũ gĩa bata. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi.
kuma kaunti-inĩ wa Uasin Gishu tuthie kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na bunda nĩ ihũthĩkaga na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya ũkui matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua, mũno makĩria icigo-inĩ cia Ol Kalou, Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu. Nona kũhana ũguo kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa bunda iria icokaga gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ arĩa maciehokaga kũmatha ũboco wao wa oro mũthenya gũthĩnĩka na njĩra nene, kũrĩa ningĩ matigari ma nyama cia bunda iria ciathĩnjwo maigaga mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya. Kaunti-inĩ ya Nyandarua ndigiri kana bunda nĩ nyamũ cikũrĩkanĩte mũno harĩ ũkui, aikari makĩhĩmbĩria ũkui ũcio kumana na thogora wa thĩ, o hamwe na ũhoti wacio kũingĩra kũrĩa ngari meithikirio na nduthi citangĩingĩra. Ona kũhana ũguo ũici wa ndigiri na gũcoka gũcithĩnjĩra ithaka-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka na gũtiga namba nene ya aikari na ũkĩa mũnene, na amwe gũtabania mĩriũngũ ya ũtukũ kũhĩtana na aici ya ndigiri. Na kũrĩa gũkoretwo kwĩna ũthĩnjangi wa bunda thĩinĩ wa ithaka gũkoretwo kwĩ mĩena ya Mĩrangi-inĩ, Rũriĩ, Njabi-inĩ na Magumu. Na ciathi gũthĩnjwo andũ acio nĩ makoragwo rĩngĩ na guoya mũno macithĩnja macokaga magatigania nyama icio hau. Thutha wa ndigiri kũiywo na gũthĩnjwo na hitho, ekinaĩ mathora nyama matiganagĩria nyama cia nda, mahĩndĩ, mũtwe o hamwe na rũa gĩthaka-inĩ na gũtiga ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie makĩria njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ iria cihũthĩkaga nĩ mũingĩ na mahiũ. Andũ arĩa mathĩnjaga bunda matigaga nyama icio kũrĩa mahuti-inĩ, na kũndũ gũkũ itũra rĩa Magumu ithuĩ tũtegamagĩra maĩ 80% maĩ ma marima, koguo kwaura gĩko kĩu gĩothe gĩcokaga gĩgathiĩ marima-inĩ na ũgagĩkora kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya nda, ya kĩ. Rĩu magacoka magatiga mahĩndĩ hau na mũtwe, nacio ngui igathiĩ ikarĩa, ciarĩka mĩa kũu nyeki-inĩ bunda ikarĩa ikagĩa mĩnyo. Mũingĩ onaguo ũkoragwo ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati umanĩte na kũrĩa nyama citarĩ thũrime nĩ maabithaa mahiũ hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio gatagatĩ ka nyamũ na andũ ĩngĩtherema. Na twatuĩria nginya onokorwo nĩ ta nyama icio cia bunda tũtiĩ kũrĩa ithiaga, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tokono ithuĩ tũcokaga gũkĩenderio. Kũhĩtũkĩra kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Farming Systems Kenya, mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mathomo megiĩ ũreri mwega wa ndigiri o hamwe na ũgitĩri gũkũ rũhonge rwa wathani wa matũra onaguo rũkĩnyita itemi nĩguo kũhukia ũici wa ndigiri. Farming Systems Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na ihonge cia thirikari ao nicio nĩo ngao na multi agency teams thĩinĩ wa matũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia ona andũ matũra-inĩ ũhoro kũmasensitize atĩ kwĩna andũ kana ũici wa bunda na cigacoka gũthĩnjwo ithaka-inĩ. Na kuona ũrĩi wa nyama nĩ wĩkĩrĩirwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri a ihoto cia ndigiri mendekithĩtie ũgitĩri kũgacĩrithio matũra-inĩ, mũingĩ kwaga kuohaga ndigiri mĩkĩra-inĩ ya barabara, na oho nyama ciothe cithũrimagwo na kũhũrwo mũhũri mbere ya ciendeirio mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre. Tuonaga marakĩra ng'ombe ona bunda nĩ ciakĩrwo, ũhoro wa gũthiĩ kuohereria bunda na kũu barabara-inĩ na gũciga ũtukũ nĩkĩo kĩrongerera ũici ũyũ na ũthĩnji wa bunda ithaka-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩu tũharũrũke nginyagia gĩcũa-inĩ na andũ a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Utange, Kisauni kaunti ya Mombasa nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maabithaa borithi hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwaka mwerũ. Na ithe wa mwana ũcio Michael Charo augĩte mũrwe marathaka hamwe na aruna ake hĩndĩ ĩrĩa maratharĩkĩrwo nĩ maabithaa acio a borithi nginyagia arakua. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na riboti ya kĩeha. Serikali tafadhali, nahitaji msaada wako kupoteza mwanangu mimi bila. Nĩ ruo na kĩgirĩko kĩa nyina wa Dennis Ringa kahĩĩ ka mĩaka 14 kuma itũra rĩa Utange gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombasa karĩa koragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2026. Amefanya nini mwanangu? Ameuliwa na nani? Ampigwa risasi? Imekuwaje? Hata mwanangu si mwizi, havuti, hachongi. Mtoto wangu si
si mchokozi, mtoto wangu ni mtulivu. Mtoto mdogo huyu wa class 6. Nyina wa Dennis akiuga mwana wake ndarari na mahitia amuwe arari ukungũĩri-inĩ wa mwaka mwerũ na arunake hĩndĩ ĩrĩa aratũngĩrio rithathi nĩ andũ arĩa kũrerĩkana mararĩ maabitha a borithi arĩa marahũraga firigiceni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kwa nini anadudumika hivi? Anapigwa risasi tu. Afadhali angempiga hata ya mguu, ningemuuguza hiyo mguu nikajua mtoto wangu yuko hai. Kwa nini anamuua direct? Serikali tafadhali ingilia kati. Ithe wa mwana ũyũ nĩwe Michael Charo nake akiuga maabitha aya a borithi marĩkia kũhũra kahĩĩ gaka rithathi no gũthiĩ marathire na mbere na firigiceni yao. Kulingana vile mzeka walikuwa wanatoroka, huyo akawa bado ameshika na ule usingizi, hakuweza kuamka kwa haraka. Alipoamka kwa haraka wenzake kwa uko distance, kuna yule mdogo mkubwa wake akabidi akamuita, Deno njoo. Sasa vile kadri anavyoenda akawa huyu polisi mmoja alikuwa amevaa sare, mmoja alikuwa amevaa raia. Sasa katika huyu ambaye alikuwa amevaa raia, yeye ndo alikuwa yuko na pikipiki. Huyu mwingine ndo alikuwa amevaa hiyo sare ya polisi, yeye ndo amempiga risasi akaanguka. Rĩu family ĩno ĩroria kĩhoto gĩthingatwo igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Rĩrĩ mwaka wa 2026 wamũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ hiũ nĩ ya Kenya. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA maugĩte mwaka ũyũ nĩ wa kwĩbanga kĩũteti. Na akĩaria mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kĩgomano kĩa memba a kĩama kĩa UDA, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mary Maingĩ augĩte nĩ meheanĩte marĩ ta atongoria kĩama kĩu gũtheremia ngumo yakĩo na kũheana mawega makĩo kũrĩ mũingĩ. Gukite komiti delegate cia kiama kia UDA tono ni turenda gukimeke gituike gukirurumia gituike vibrant na ni turuga atiriri kiama giki kia UDA ri nikio kirutite president gitige kwenderio mubuko tabangi nikio rona tumekirite t-shirt uguo niketha makaiguaga ona mume proud gukorwa ati ni makiama kirutite president na mathie makivunjagia ngumo yo. Andũ arĩa mareciragia kĩama kĩa UDA gũkũndũ kĩthiĩte rĩ macoke toro marote kĩngĩ tũraga mabenanagia maũndũ rĩu nĩ maronire barabara contractors nĩ macokete kire nĩ macokete site rĩu tokorwo maracora mekũbenania atĩa tondũ ndeto ciao ciothe ikoragwo cia mabeni. I want to wish all Mwea residents and at large the people of Kenya a happy new year. Na mũrũgamo wa Maingĩ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunaya wa Ndia George Kariuki. Serikali tafadhali nahitaji msaada wako. Nĩtũkire Mwea tondũ nĩtũrenda Kirinyaga ũhoro wa thirikari ũkĩarĩrĩrio tũgakorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere tondũ tũngĩaga kũnyitĩrĩra andũ aitũ twage andũ aitũ kũmahe courage ya gũkorwo me kĩama-inĩ kĩa UDA tũgũkorwo tũkĩhĩtia tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩthondekete thirikari, gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna president na gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa tokire kũmenderia hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga thirikari na tukimahe manifesto ya kĩama na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrora ũrĩa tũgũ strengthen kĩama gitu. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo.
kanwa karacama macatha ngaigua kanwa karacama macatha Mwina Tubrus ngeithĩka mũno na wanyona na thomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ndũkariganĩrwo nĩkĩkĩu mũmbi wa ngundie ingĩkwaga ngaga gĩkindĩrio kũngĩtuka mũmbi takuonete njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki Murage Chimral Security Limited kũrĩa mwana wa Ruiru wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ ngeitheria wa Kang'ara no mwĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wake ngĩkwĩka atĩa na ndĩmũhũgũie nĩ mũmbino gũrũki wa wendo ngĩĩkage niĩ ngakurura hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ Sega wa White House kũrĩa Njororoko mere ndĩ njĩra njũkĩte matikaninĩre ndubia ndaiga njũke niĩ ndingĩterera Jumapili ĩrĩ kũraya mũno mũbindoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ nĩũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ Wacira wa Mũgoya geithĩka mũno wĩ rwa Gĩthũngũri na wanyona na Soje County 11 ũmũgeithie mũno na njamba ciothe cia County 11 Kĩamithano cia mwana wa kahĩ wakairĩtu na kecia kĩninga nĩtũcoke omagomano-inĩ twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro twethe njĩra rũĩ rũcoke mũkaro George Mageba geithĩria Geoffrey Karanja mũno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nekegeke oi kiangiria nde kiangiria nywe na kiangiria ngombe Gekangia corona mesiria Gaigua kanwa karacama macatha Gaigua kanwa karacama macatha Sauti ya wana Gurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi Eideka muno brother fanya kazi baba Nekogiyo na wendo wa mubi yakajorare guthiururukirwo kuigua thiurura kuhioherwo nĩ mwĩrĩ haya gutukanĩrwo wĩtagwo weto Gurumara sauti ya Simba Riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori
Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Risachi ya waifu matirio yendekaga mitashigana negwo mwire twaigane wa gwitagwo mukawang'ania utumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County utumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Waigua matirio menya tigeta mekia nguo nemetugo mĩega kwĩnyihia kinya kũhorera ũtumia wa Mbũri amenyekaga na mĩtugo onake wathia amenyekaga na mĩtugo ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Transformer Gacogo makega kamenyekagĩrwo ikũrĩro na ng'ombe iria imenyekaga na mũkamo ũtumia wa Mbũri amenyekaga rĩo kairĩtu na wanja kĩhehe kĩmenyekaga oro gatene ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Ũngĩthiĩ gũcero kore nyũmba ĩiyũire gĩko kĩu nĩ kĩgeranio kumutha kinyagia kũhenie ndũkanehĩngĩce kũmũria kaya gĩkwo atĩa thambia nyũmba nokire wĩhotanĩre mũciĩ ũcio ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Shaidema ũngĩtwarwo auti wĩkinye kinyagia mũico tikonywa makwarana na mũcene ũtarĩ gĩthimi gũtinda thimũ-inĩ ũgĩchati mũrĩ auti nĩ kwaga handabu kwagĩra mũndũ gĩtĩo ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Ina mũthuri mwonia gĩtĩo gĩa kũigana na nyocio ngĩkũrega mũciĩ ũcio we ndũrĩ mwene masista make o hamwe na tata wao maige hakuhĩ mũno tondũ kaingĩ nĩo moigaga ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Kiambu County ũtumia mwega aheanagwo nĩ mwathani no waifu matirio ciumaga Gĩthũngũri City. Number one, Kiambu County. Wathiĩ Kĩrĩnyaga Abai wathiĩ Nyandarua nĩ amwarĩ wa Roja
Ukisemania na Nyotera the broker atakupanga poa. Neumeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndokire ta paso ndaikirio kwere matatu-inĩ cia gwitũ makĩrwo maneane gwĩciara ng'ata makĩrwo maneane gwĩciara ng'ata tũgĩũka na tũgĩgĩkinya Nairobi BSC nakuo ngĩkĩnenganĩrĩrio ndacokaga kwĩrwo atĩ nĩ tũgĩkinyire ndacokaga kwĩrwo atĩ nĩ tũgĩkinyire ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ witũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. Mũnyinyi wahũrĩire mami akĩmwĩra atĩ nĩ anyoneire wĩra na akĩmwĩra ũrĩa ngũthiĩ ndĩkĩmũkore akĩmwĩra ũrĩa ngũthiĩ ndĩkĩmũkore akĩndwara kĩandĩko wĩra wa shamba boy kũrĩma kwĩre na gũceha mahũa na ningĩ kwĩre nginya gũthambia ngui na ningĩ kwĩre nginya gũthambia ngui ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ witũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. Tokire tũgĩgĩcemania na andũ angĩ tũgĩthondeka ngurubu ya WhatsApp wahũrĩrwo tũgagĩcangano gatũma wahũrĩrwo tũgagĩcangano gatũma andũ arĩa kũrĩa tũikaraga Nairobi gĩcagi andũ moĩ tũtiagaga mbia na matiũĩ ona nĩ tũkĩraragĩra na matiũĩ ona nĩ tũkĩraragĩra ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ witũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. Atumia arĩa twarutire gĩcagi twamoikia aciari anyu nĩ marakarire akĩaria
kibona kĩmagĩtũgeka akĩaria kibona kĩmagĩtũgeka nĩ wega ũthiage kaingĩ gĩcagi nĩgetha ũgagĩthiĩ kuona mũciari na nĩguo aciari anyu matũrathime na nĩguo aciari anyu matũrathime ũkĩũra tũkagũthe handũ ingĩthua nĩ tondũ itũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ ũcio agwĩthegea Githũngũri success